Nĩ ngũigua marĩa tũkũharĩrĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ. Inoro hwainĩ na Inoro thaa 3 ĩgũkorwo ĩgĩthomwo ti mũndũ ũngĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Yours truly. Oh yes. Ĩĩ. Reke ngwĩre. Inyuĩ ũhoro mũnene. Ũmũthĩ hwa? Hwainĩ. Hwainĩ. Ĩĩ. Thaa 1 na thaa cigana? Na thaa 3. Mama Leletu. Ũmũthĩ hwainĩ. Nĩ Mama Leletu. Ai, ai, Na Baba ai. Leletu. Ai, ai, ai. Kata Na- kĩrĩ ũhoro mũnene. Yes, ũmũthĩ wĩna ũ? Ũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Peter Kamau Ehe. wa Dhahabu Lands Limited. Kabisa, ehe. Nĩ egũka nĩgetha twarie cia wĩigithia wa mĩgũnda. Nĩguo. Na mũno mũno nĩ tũkũrongoreria kũrĩa Malindi. Tondũ Malindi nĩ kũracenjia mũno. Nĩguo. Na nĩ kũndũ gwa bata mũno mũndũ gũkorwo akĩigithia Ĩĩ. nĩ tondũ wa matukũ maroka. Haya, na niĩ thaa 2 rĩ nginya thaa 3 tũgũkora mũndũ wĩtagwo Gabriel Kagombe. Ũyũ nĩ mũmbunge wa Gatũndũ South. Ĩĩ. Na akoragwo kamĩtĩ-inĩ nginya ya ũrĩmi kũrĩa Ĩĩ. mbunge-inĩ ya bũrũri Ĩĩ. na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ĩĩ. Koguo mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ South, nĩ ndĩramũkĩra ciũria ciaku o rĩu twĩna mũmbunge wanyu ũgwĩtwo Kagombe. Oya karamu na karatathi wandĩke kĩũria ngwenda Ĩĩ, kũmũria. he nĩ ũkũhe nĩ ũkũhe karamu na ũhe karatathi. Ĩĩ. Mũthĩ ũkũndeithia rĩrĩa kũria kama ũkũndeithia nginya ngehota. Haiya, ngũhe karamu na ngũhe karatathi. Na kĩ na ciũria. Haiya, haiya, nĩ atĩa, ĩ, ĩ. Anyway, ũmũrie ũhoro wa macani. Ĩĩ, one. Tondũ nĩ arega kuga atĩ arĩmi matikarengwo mbeca cia kũrĩha mawakiri Ĩĩ. marĩa makoretwo makĩmatetera. Very good, very Ũmũrie aramaanisha atĩa. Kĩu ndingĩriganĩrwo nĩ ngũmũria tondũ akoragwo kamĩtĩ-inĩ ya ũrĩmi na naigua kũrĩa kogo kũrĩa gwake Gatũndũ South rĩ kũrĩa kũndũ kwĩ macani kũmwe kũnini mũno. Why Atwoli is under siege? Kũratuĩka mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa rũhonge ngwatanĩro ya aruti a wĩra nĩyo KOTU etagwo Francis Atwoli. Rĩrĩa tũraronire mũthenya wa ira aikarĩte gĩtĩ gĩkĩ aikana aikarĩre gĩtĩ gĩkĩ makĩria ma mĩaka 26. Ehe. Rĩu nĩ arorio ciũria nditũ mũno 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 tondũ wa mbere nginya andũ arĩa marutaga wĩra wa security guards Ĩĩ. arĩa twĩtaga soja harĩa gate-inĩ. Aya nĩ andũ a James Mũrage. A Jim mũndũ wa Mũrage. Gratom, aya nĩ andũ arĩa marutaga wĩra ũcio wa soja haya maraiga atĩrĩrĩ mbeca iria marengagwo kumbe nĩ marengagwo nao mbeca o mweri igatũmĩrwo KOTU. Ĩĩ, ni na nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Kũratuĩka nĩ billions of shillings. Acio nĩ amwe arĩa maraigire matikarengagwo mbia. Nĩ megũtiga, nĩ megũtiga, nĩ mekwehera gwa KOTU matige kũrengagwo mbeca nĩ nyingĩ mũno. Tondũ KOTU rĩ ndĩramateithia. Ĩĩ. Tene KOTU nĩ yonekaga ĩkĩnegenia thirikari hĩndĩ ĩrĩa aruti a wĩra mahinyĩrĩrio. Ĩĩ. Ũmũthĩ ũyũ KOTU ĩkoragwo ĩkirĩtie. Ũguo niĩ njiguaga ũcenzi. Shenzi wewe. Shenzi yao. Ndirĩ ũndũ ũngĩ njiguaga kuma kwĩ mũndũ ũyũ. Arabu mũndũ ũyũ gwatuĩka atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩa 2022 githĩ mũtiamũririkana akiuga atĩ anga kwĩ mũndũ ũgatema mĩtĩ anga kĩ. Ĩĩ, tutakata miti. Rĩu ndũĩ arĩ wa Azimio. Ĩĩ. Rĩu kũratuĩka rĩrĩ aingĩra anjia gũsupport thirikari rĩ, Azimio nĩ ĩmũgarũrũkĩte. Ĩĩ. Rĩu nĩ mũndũ mũtindĩke mũno ona kwĩ watho ũrenda gũka wa kũnina ũtungata wake thĩinĩ wa ũtongoria wa KOTU amu nĩ atongoria ihinda iraya mũno. Ona tiga ũguo kũratuĩka atĩrĩrĩ ikinya rĩrĩa yoete rĩa kwaga kwaria hĩndĩ ĩrĩa andũ marahinyĩrĩrio rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa aruti a wĩra mahinyĩrĩrĩkĩte rĩ. Ĩĩ. Lukewarm stance on workers issues. Ehe. Nĩwanyita? Ĩĩ, Kaũndũ kau mũno. kaũndũ kau nĩ karatũma etakorwo gũthondeka, it is not helping his cause. Haya, ndeto icio ingĩ cia ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ nyamũ ciĩtagwo baboons. Ndiũĩ kana nĩ ngĩma kana nĩ nũgũ. Ciĩte ũguo mũndũ nĩ ekũmenya. Nĩ iragia andũ kũrĩa Naikuru. Kwanja harĩa Itũra free rĩta- area. One, hau Ĩĩ. free area. Ĩĩ. Nyamũ ici nĩ ithũkĩte mũno itiregete ona atumia. Na tigo nĩ nona nĩ ha free area andũ aingĩ nĩ mekũhamenya. Free area Ĩĩ. ũngĩ wĩ free area rĩ na hau thutha mũndũ nĩ onaga kũrĩa iria-inĩ rĩa Naikuru kũrĩa. Ĩĩ. Rĩu ciumaga kũu mũtitũ-inĩ kũu ũguo igoka. Ĩĩ. Ndũngĩrĩa ta rĩu atumia arĩa mathondekaga indo cia barabara kũrĩa irio cia barabara, gũthondeka irio cia barabara matingĩikara na thayũ. Ĩĩ. Arabu cigoka igacoka igatinda ikĩhaica kũu nyũmba igũrũ. Cihũthĩraga Ona mũtingĩgĩa na thayũ. Cihũthĩraga nyũmba gũthama. Ĩĩ. Kũigeragĩra kũrĩ Ona mambari wekĩra igũrũ. rũgiri, ona wekĩra rũgiri rwa thitima rĩ, Ĩĩ. cirũgaga na mũtĩ. Na nĩ njaganu. Ta rĩu he mũtumia ũrauga araigĩte tũgũkũ. Ahũthĩrire ngiri magana matano gũthondeka ciaga cia ngũkũ na kũgũra ngũkũ. Ta menya ciokire kĩrĩa ngũkũ ciake akĩonaga. Ona ti kũrĩa nĩ gũthũkangia. Gũthũkangia kũnũha. Koguo nĩ marakĩũria andũ a Kenya Wildlife Service, andũ a Free Area Naikuru, twehererie ikĩ. Nũgũ. The Standard ĩrauga united by fear factor. Ĩĩ. Kwĩ ndeto ciethagĩrĩrwo. Rĩu ta rĩu rĩ fear factor nĩ kuga atĩa? Ĩĩ, Ta rĩu ta rĩu rĩ Wetangula rĩ nĩwe wake wa gatatũ harĩ ũnene wa gũkũ bũrũri-inĩ. Atĩ- Mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Rigathi Gachagua rĩ, naibu wa rais rĩ, nĩwe wa kerĩ harĩ ũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Nũ ũcio ũngĩmũinainia? Atĩ rĩu nĩ Fear, nĩkĩ kĩngĩtũma atĩ athuri acio makorwo mena guoya? Atĩ erĩ nĩ maracemanĩtie, maracemania kũrĩa Karen tondũ nĩ ahahũku erĩ. Na nĩ woria kĩũria kĩega nĩ ũcio ũramenderia guoya. Ta rĩu kũratuĩka mũndũ ũgwĩtwo Wetangula rĩ, nĩ mwenderie guoya mũno nĩ gavana Natembeya Nĩguo. ũyũ wa tawe. Ĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri. Ĩĩ, ũyũ ũrokire na ũndũ ũretwo tawe, na hĩndĩ ya Natembeya arĩ gũkũ nĩ ndonire mwahũrwo mbica nake mũgĩka tawe. Ũcio no guoya ũngĩ mũrendia. Ĩĩ, nĩ mũrendia guoya na tawe. Nake deputy president Rigathĩ wa Gachagua rĩ, kũratuĩka nake nĩ aragatoro nĩ ũndũ wa Ndĩndĩ Nyoro, mheshimiwa wa kũrĩa Kĩharũ. Rĩu erĩ maragĩcemania. Nake ũyũ Wetangula na thĩna ũngĩ, minister wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo Susan Nakhumicha, nĩũĩ nĩ kũrehetwo ndereti eherio gĩtĩ-inĩ kĩu kũrĩa mbunge, na Nakhumicha nĩ wa kĩama gĩa Ford Kenya, kana arehirwo thirikari-inĩ nĩ Ford Kenya. Nĩ Ford Kenya, nĩ Moses Wetangula. Rĩu no ũkore arathiĩte kũria deputy president Rigathĩ wa Gachagua amũsapoti Nakhumicha ndageke atĩa? Ndakeherio. No he ũndũ down high itaroĩ. Ng'ania wa ng'ania aroiga atĩrĩrĩ, ng'ania wa ng'ania arauga tawe rĩ, tawe tawe ĩraheo mbeca nĩ president. Nĩgetha kwagagia Wetangula. Nĩ ng'ania wa ng'ania tini wa gĩthĩnji na ti ngathĩti tũramuramura. Tũthomere mohoro. Thutha ũcio rĩ, tũgĩũke na magathĩti. Tũkũmuramura na mena mohoro ũmũthĩ. Ngathĩti ciĩna maũndũ mega mũno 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 mũno. Cina story rĩrĩ cingĩtũma mũndũ aigue wega. Ndũrĩ ũrahe karamu? Nĩguo nĩcio ici ndĩrakũnengera tondũ nĩ ũhoire ũteithio ũcio ndĩrenda He gũkũnengera. Mũthuri, he mũthuri wacemania nake wĩtagwo Mbũgua wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, aranjĩrire atĩrĩrĩ, he's going to ensure atĩ nĩndagĩa na tũramu twa kũigana. Nĩguo. Ĩĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji wahoya kĩ? Karamu na karatathi na ciũria. Aya. Thengiũ mũno, Kamau. Na nĩ reke njokie guoko ngũhe karatathi rĩrĩ tondũ nĩnjũĩ nĩ ũrĩbatara kamwe rĩ, kana gaka nĩ kamwe. Nĩ ndacokia guoko. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Kĩgumo Bendera, gũkũ nĩ Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a. Igongona rĩrĩa rĩrakinyĩtio nĩ mamĩnĩsta atatũ na rĩrĩa rĩrathaganĩtio nĩ seneta wa Kwamũrwo Veronica Maina rĩa gũteithĩrĩria ikundi cia atumia kũu mwena ũcio wa Kĩgumo. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio Victor Kinoi aratarĩria, njĩkĩkanio ya mĩario ĩrambĩrĩirie gatagatĩ ka mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina na mũrunawe wa Maragwa Mary wa Maua, arĩa matakoretwo makĩonana rũheni. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome, Minista wa Gender Aisha Jumwa na Minista wa Thothaitĩ Simon Cherugui nĩo mauma ageni a gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩgũtabanĩtio nĩ seneta wa Kwamũrwo Veronica Maina rĩa kũhũra njeki ikundi cia atumia. Atatũ aya matikũmenyaga atĩ ũthũ muku na rũmena iria ikoretwo gatagatĩ ka mbunge wa Maua Betty na Minista Alice ũmũthĩ itikũhithĩka, igĩcũngĩrĩria arangĩri na arũmĩrĩri atatũ aya gũtukũra na mbara ĩrĩa ĩrũgamirie igongona rĩrĩ kwa ihinda. Atongoria magĩtwo kĩng'ang'a-inĩ, o mũndũ ekũingĩraga na nyĩmbo cia ndemano, na to ũguo wiki, nĩ nginya gũikania ciugo cia ndemano mbere ya mũingĩ ũrĩa wamathurire. Nyinyi mpunge hiyo midomo yenu, najua mmelipa pesa kidogo na huyu mama yuko hapa, mlete pamoja hapa. Lakini lazima uogope jameni. Mimi nilisema mtakuwa mnatishatisha watu. Wadhani wa Maua na kuomba kwa heshima uketi. I must manage time, wengine wameongea nikiwa na niwa hapa Murang'a, ongea umalize, ni ipi ofisi zile zingine zimebaki. Let's keep on time, please. Andũ a Kĩgumo, gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca, kana tiguo? Nĩ mbara na hũhi iria cioereirwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũnyitaga ateti aya mbaru, gũkũ maabitha a borithi na wathani wa matũũra magĩkorwo na ihinda iritũ kũiga thayũ. Age is wisdom. Wona wacoka muciĩ ũthiĩ wĩcokere na ũririkane ũgĩcokera ũthoni ndũrangarangagwo. No ndĩrenda mũthuri wakwa haha arie nĩgetha arĩa marauga marie na mũndũ akĩrĩha arĩhage andũ aingĩ na akarĩha wega. Niĩ Veronica ndingĩenderio muoya haha mamenyeretie andũ tarĩ ciana. Ona gũtuĩka igongona rĩthirire ndume ĩkĩingĩra kiuma gĩconoko rĩu mũingĩ ũgĩtigwo kĩũria kĩrĩa atatũ aya makoretwo makĩũrania. Atumia tũheane itĩo na twendane, tũheane itĩo na twĩke atĩa? Ũguo noguo ngwenda kuga Mheshimiwa Alice harĩa ũkinyĩte ndingĩhota gũkinya na nĩngũhete gĩtĩo na rĩrĩa wona ndahĩtia ũkanjĩraga Mheshimiwa wa Maua and the same Betty na Mheshimiwa gwĩtwo Liz nĩtũreranĩte wega na Ngai akamũrathima mũgakinyũkia hau hangĩ. Tũnyitanĩrĩre tũteithie andũ aya tondũ mĩaka ti mĩingĩ mũno ĩgĩthira ĩtano aya nĩo makauga ũrĩa makenda kana tiguo? Alice is our senior, tunamheshimu, tunamuenzi kwa sababu sisi wenyewe alituonesha njia na tukaishikilia na tukafaulu, na tutakaposhikilia hapa tutafaulu sisi hapa. Nataka niwaambie huyu na watu wanasema ni chuma cha kazi. Rũmena no thũ gatagatĩ ga atongoria atumia kaunti-inĩ ya Murang'a ũmũthĩ ikĩrema kũhithĩka kĩng'ang'a-inĩ mũingĩ ũgĩtigwo na kũmerorera. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩgumo Bendera kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũthiĩte na mbere na kuongererwo mageca thutha wa ciama ngũrani cia arigitani kwĩhanda na kuga atĩ matiracoka wĩra nginyagia mahingĩrio marĩa merĩirwo nĩ thirikari ĩrĩa marang'ethanĩra nayo na ĩrĩa ĩhandĩte na kũhinga matũ ĩkiuga atĩ matanya ma arigitani matingĩhoteka. Ihinda-inĩ rĩu rũhonge rwa ũthuthuria wa ndawa KEMRI nĩ rugĩte atĩ rũtirahota gũtwarithia ũthuthuria waruo na mbere na njĩra ĩgwete kumana na wagi wa kĩgĩna. Ũhoro tũkaheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Macewadia wa Mũrĩithi. Kĩama kĩa mandagĩtarĩ kĩthiĩte na mbere kwĩbanda gĩkiuga gĩtikũgũagũa na kũthiĩ na mbere na mũgomo amu thirikari nĩ ĩregete kũthikĩrĩria mandagĩtarĩ. Makĩaria arigitani aya maugĩte mekũthiĩ na mbere na mũgomo amu nĩ mabetwo rũtha nĩ gatiba. Government is the one on strike. All these public health sector unions, KMPDU, KUKO and KUMLO, we are all saying we are ready to meet. By the government that has continuously been on strike. Ũguko mandagĩtarĩ makĩrwo makeni kwaga gũcoka wĩra-inĩ. Thirikari kũgerera mũnene wa aruti a wĩra a thirikari Felix Kosgei nĩ ateithĩrĩirie mendekithia ma mandagĩtarĩ ma kwenda ngirimiti ĩrĩa KMPDU mekĩranĩire na thirikari mwaka wa 2017 ĩhetũkio. Somebody in some corner sits down, signs collective bargaining agreement without consulting Treasury, without consulting the trends, micro and macro trends in the country, and thereby bringing industrial actions. Ihinda-inĩ rĩu kĩama gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩkĩũrĩtie thirikari na kĩama kĩa mandagĩtarĩ kũgĩa na gĩikaro nĩguo kũnina mĩtangĩko ĩrĩa arwaru maragerera makĩthiĩ kwetha ũtungata thibitarĩ-inĩ ingĩ. Maya makĩthiaga na mbere rũhonge rwa ũthuthuria wa ndawa mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya mbunge nĩ rũikĩtie iteta rũkĩenda thirikari ĩruongerere kĩgĩna na kwandĩka aruti a wĩra na mĩtaratara ya kũrĩhwo marĩhi ma kũhurũka wĩra. We do have a critical gap in terms of the skills that are needed to move us towards self-sustainability in terms of manufacturing and in terms of production. We look at your request, which will appear before this committee, and we'll do our best as a committee to make sure that KEMRI is able to optimally perform. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa nĩ mũmbunge wa Endebess Robert Pukose yugĩte nĩ ĩkũthingatia mendekithia mau na gũkinyũkia makinya marĩa mabatiĩ kũringana na watho. Wagi wa kĩgĩna no ũmwe wa maũndũ marĩa rũhonge rwa ũthuthuria wa ndawa rugĩte gwacũngĩrĩirie gũkorwo maũndũ ma ũthii wa na mbere matekũthiĩ ũrĩa kũbatiĩ, rũkĩũria thirikari korwo yongerera kĩgĩna gĩkĩ tabarĩra iria ikwamĩte nĩ ikũthiĩ na mbere na mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata ta ũrĩa kũbatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũthuthuria wa ndawa kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Wega mũno Macewadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte bũrũri wĩna ũkunderu wa irathi 15,000 iria itanyĩtwo kũhũthĩrwo nĩ arutwo a kĩrathi kĩa grade 9 mwaka ũkĩte. Machogu akoretwo kana augĩte thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi 3 na mirioni 390 na nĩ kũhĩtũkĩra mbeca cia ũkũria wa matũra NGCDF nĩguo gũkinyanĩria waki ũyũ. Gĩtonga wa Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩaria hĩndĩ ya mambura ma macindano ma nyĩmbo na ngerekano thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kangarũ, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte bũrũri wĩna ũkunderu wa irathi 15,000 iria itanyĩtwo gũkahũthĩrwo nĩ arutwo a grade 9 mwaka twerekeire. So we will be able to do a total of 15,000 classrooms. So come next year, we will be ready to accommodate level 9. Machogu augĩte thirikari nĩ yarĩire mũbango mũgima wa waki wa irathi ici na kũrĩa ĩthukĩire ambunge kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF ciringi birioni 3.39 na ministry ya gĩthomo ĩkorwo yakĩte irathi 6,000. Is that the government has given 3.39 billion to our members of parliament, the 290 constituencies. Igũrũ wa ũguo Machogu nĩ ateterithĩtie atĩ arutwo a kĩrathi kĩa grade 9 marĩthomagĩra thukuru-inĩ cia mũthingi mbere ya maingĩrĩte secondary. Next year we will be at level 9, and the level 9 in which we will be next year 2025 will be domiciled in our existing primary school. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a arutwo arĩa marĩ na mawathe iburi-inĩ rĩa KUSNET James Torome augĩte nĩ marĩkĩtie kũiguithanĩria na commission ya kwandĩka arutani nĩguo kwamũkĩra arutani 6,000 mũbango ũrĩa ũgũkinyanĩrio na matĩna matatũ. Itĩna rĩa mbere arutani 1,700 magĩthamĩrio cukuru-inĩ ici gũgĩkinyanĩria mweri wa gatano mwaka ũyũ. Walimu zaidi ya 6,000 watahamishwa kutoka shule za kawaida na kupelekwa katika shule za watoto walio na maumbile mbalimbali. Andoine ha Inoro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ wega mũno Gĩtonga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ ngwenda twambe tũikĩrie tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia nake mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ Felix Koskei arauga gũtirĩ mũndũ wa thirikari kana ũrutaga wĩra gwa thirikari ũkuongererwo mũcara kwa ica ikuhĩ gũtirĩ. Dial star 487 star 3 hash to get this song. Pressure ĩngĩkorwo igũrũ nĩguo tugaga mũndũ ena mũrimũ wa high blood pressure, kana ũkerwo thakame yaku nĩ ĩrateng'era makĩria. Insurance to ya biacara ĩrĩa ũraruta, even andũ arĩa maheanaga services onao nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoya insurance. Mutumia wakwa nĩ ahonokia Charlene. Niĩ ona ndirĩ na bata ona hanini na mwana ũcio Prita akuĩte. Niĩ ndirĩ ona bata na Prita. Airtel 4G my friend ni kama oxygen, iko kila mahali. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ Felix Koskei nĩ augĩte atĩ aruti wĩra a thirikari matikuongererwo mũcara wa ica ikuhĩ nginyagia rĩrĩa ũtonga wa bũrũri ũkongerereka. Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩa commission ya kũhĩtũkia mĩcara ya aruti wĩra a thirikari SRC, Koskei augĩte atĩ igoti rĩrĩa rĩrarogotwo nĩ thirikari rĩkwerekerio maũndũ-inĩ megiĩ ũkũria no ti kũrĩha mĩcara tu. Njenga Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Objective, which Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ 3 gĩa komishoni ya kũhĩtũkia mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ, mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ Felix Kosgei augĩte kwa ihinda rĩrĩ thirikari ndĩikarĩte wega hoka nĩ ũtonga wa bũrũri na ndĩrĩ na ũhoti wa kũmongerera mũcara ica ikuhĩ. There is no any other means of running government, both national and county governments, other than taxes. And I don't think it would be right for the government to levy or to add additional taxes to pay salaries or allowances for now. We need to live within our means. Augĩte aruti amwe a wĩra a thirikari makoragwo marĩ aingĩ no marora wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta ndũngĩringithanio na mũigana wao, makĩhũthĩra mũhano wa arigitani. We have a challenge in the health sector, and it came out clearly that yes, we could have a bloated workforce, or really a huge workforce that is not really becoming very, very effective. You pick in that conference that there is a possibility that many of our medics are usually absent. Forget the strike, but we were told that almost 40% are not reporting to work as they should, or they are not as efficient as they should. And productivity is really about doing more with less. How can we achieve more with the current wage bill? Kosgei augĩte kwa ihinda rĩrĩ igoti rĩrĩa thirikari ĩrarogota rĩtigũkorwo rĩrongoreirio mĩcara-inĩ ya aruti a wĩra a thirikari, amu ta mwaka mũhĩtũku yahũthĩrire tiririoni 1.1 kũrĩha mĩcara, no rita rĩrĩ ĩrĩigaga tabarĩra cia ũkũria mĩtũrĩre-inĩ ya Kenya. In the year 2018-2019, the country had 865,234 public officers, and this has grown to the current estimates of 953,041 in 2022-2023, accounting for 10% growth over the last 5 years. Thutha wa mĩario ĩno ya mũnene wa aruti wĩra a thirikari, rĩu arĩa mararĩ na mwĩhoko wa atĩ maya kuongererwo mũcara ica ikuhĩ matirĩ na wĩki tiga gweterera o nginyagia thirikari ĩyarĩre wega hoka nĩ ũtonga wa bũrũri. No kĩũria kĩnene nĩ hihi megweterera nginya rĩ? Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na mohoro mangĩ kuma mũkĩro na cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Ngiga wa Kenya itigeithĩka mũno wĩ no ranjĩra ngũgeithĩre Peter Gathogo arĩ harĩa Kaimos Hotel Nyamakĩma, hau mwekagĩrĩra andũ Inooro. Martin Karũgũ wa Kagwathĩ geithĩka mũno, ũraiga rĩho mwarimũ Nyũtũ na Kahumbu wa Kahumbu Primary School na ikari othe a mwena ũcio wa a Kahumbu Ward kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Murang'a County, kũu Kahumbu Ward harĩa no ndĩ mũrata wakwa gwĩtwo Charles wa Sabasaba na jeshi yake. Na by the way, Charles wa Sabasaba wathiĩ harĩa Keno, ũikũrũke biũ biũ harĩa Keno, ũhĩtũke irabu icio ci hau na kĩnakĩo, ũhĩtũke ndũnyũ, he gabara ga tĩri ke mwena waku wa ũmotho. O hau ũguo wakinya gabara kau ga tĩri, he jeshi ĩikaraga hau ĩhetagwo Montego Bay. Jeshi ikoragwo hau ya Montego Bay kana Montego, no mamĩte Montego kana Montego tondũ Montego nĩ rĩtwa rĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Jamaica. Acio geithĩkai jeshi ĩyo, nĩ ndakenire mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmari wa Kamau wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gratop, geithĩka mũno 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 mũno. Njeri wa Uji geithĩka mũno, nĩndakuona ũrĩa ũrauga, geithĩka mũno, asante sana. Chege wa Jesse Silva Miss Garage naye geithĩka mũno. Na mũndũ haha ndĩrona aranjĩra etagwo senior citizen mwarimũ Macharia wa John kuma Mũrũka Kandara. Na kũu Mũrũka Kandara ndũgathiĩ haraihu, wongorere ũngore mũthuri wakwa mũrata wakwa wĩtagwo Moses wa Rũkĩra kana guka wa Inooro, ũmũgeithie mũno. Masha wa Amazing harĩa Gĩkomba geithĩka mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Mathenge wa Kabirũ wĩ Solayo naye nĩndona kuo ũrĩa ũrauga. Mũndũ ũngĩ agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ arorera rũgano rũu rwa kũrĩa mwena wa Murang'a, na rĩrĩa kĩu nĩ gĩconoko kĩnene tũronire Murang'a gĩtĩo gĩtũragio gĩtigũragwo na mbeca, atongoria nĩ maunire kanua ithe, shame on them. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Koplo Ben njĩra-inĩ na araiga Inooro rũcinĩ is the best. Ngwĩciria nĩ wona rũgano rwekwo nĩ Victor Kĩnuthia rwa kũrĩa mwena wa Murang'a, kũrĩa kũrarĩ na atongoria marathiĩte marekinyĩtie atongoria matiganĩte, na tũragĩkĩona atongoria acio mokanĩrĩra tondũ kũringana na mwandĩki wa mohoro kwĩ matonanaga rũhe rũheni, tondũ rĩu rĩ wa mbere njuge ona nĩ kĩu kĩrarĩ gĩconoko na ti ũndũ mwega woka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩguo watongoria gũkanĩrĩra. Ira rũcinĩ korwo no mũririkane rĩ, tũrarĩ na mheshimiwa Veronica Maina, yes, senator wa kaunti ya Murang'a, correct, na aratiga oiga athiĩ kĩgumo bendera Kũnyitĩrĩra atumia arĩa makoretwo magĩtuma ciondo. Nĩguo. Na nĩ ararĩ na ageni, kũrarĩ maminista atatũ igongona-inĩ rĩu, ona andũ kuma nja ya bũrũri arĩa arendaga monere atumia ake thoko. Ũndũ mũnene mũno na ũndũ mwega mũno wa kũnyitĩrĩra atumia monage ciringi, mekĩrage kĩndũ mũhuko, ũroka ũraharaganio nĩ mũndũ ndĩraigua ũrokire na goons. Yeah? Rĩu angĩkorwo atumia nĩ megwanjia rĩu gũcera na goons rĩ, ũndũ ũcio no ũkĩrigithia nĩ atĩa. Igongona rĩega, ũndũ mũthaka, ũndũ mũbange, ũracokire gũtuĩka wa gĩconoko. Kamau, ngĩigua ndũkenagio nĩ nyĩmbo ciakwa rĩ, ndaci yakwa rĩ, tiga gũka. Wagĩra kĩ? Ĩĩ. Ingĩta na ndaci na nĩ nyĩmbo ciakwa ndũciendete na niĩ mwenyewe ndũnyendete rĩ, Njikara ndaci haraihu. yakwa tigana nayo. Ĩĩ, tigana nayo, njikara haraihu. Rĩu nĩ ũndũ wa thoni nyingĩ mũno atĩ rĩrĩa mũtongoria abanga gũteithia andũ aitũ, mũtongoria ũngĩ nake aroka na goons gũthũkia igongona rĩharĩrie rĩa kũ empower andũ. Kĩrarĩ gĩconoko kĩnene mũno. Niĩ ndirĩ ndona ũguo atumia a Gĩkũyũ magĩũkanĩrĩra na njĩra ta ĩyo. Mũrang'a mũgũtuonia ũhoro. Na ndĩrakenio nĩ mĩario ya Sabina Wanjirũ wa Chege, tondũ aramerire atĩrĩrĩ, ithuothe rĩ, kĩu ũrenda na ndĩrenda, nĩ ithuothe nĩ tũrenda, no nĩ twetanĩrĩrei tondũ gĩthurano nĩ gĩa 2027, tũrute wĩra. Andũ aya matwĩroreire haha me haha no magatua mũndũ ũrĩa mareka atĩa. Mekwenda. Marenda. Na nĩkĩo ona Thiga wa Mũnunga arauga gĩconoko mũthenya wa ira gwitũ kĩgumo, atongoria magĩũkanĩrĩra mbere ya mũingĩ. Atongoria Mũrang'a, mũrenda tũthome kĩ na inyuĩ? Tondũ niĩ ira ndĩroĩ nĩ mũthenya wa kũ empower atumia, ũrarĩ mũthenya wa gũteithĩrĩria andũ aitũ kũrĩa Mũrang'a, no ũmwe kana erĩ marona mathũkie igongona rĩraharĩirio wega. Njoroge, tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Ũnene wa Yesu ũroka. Ũroka na njĩra ya Maria. Na mũgĩe na thayũ ngoro-inĩ cianyu. Ngeithi icio ciauma kũrĩ Mr Jagon, arĩ o harĩa handũ ũkũmenya mũno hetagwo atĩa? O kũu Kĩgumo kũu kũrarĩ na ngũĩ. Ko gwĩtagwo Kagira Kandara, no gũthomithia athomithagia marĩira Kĩgumo. Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma, seneta ndarĩ na ũru, aratwĩra tũtuĩke andũ arathime na tũtindie wega. Message ĩyo ĩngĩ yoka rũcinĩ yauma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr 50 plus, arĩ o harĩa Landless Thika, no ũmũthĩ nĩ marathiĩ naro kũhurũkia ithe Karanja Kĩarie wa KK Services. No thayũ twathiĩ naro kũhurũkia ithe Karanja Kĩarie wa KK Services, arĩa matheragia All Sacco. Mr 50 plus Kĩhoro wĩ Thika Landless, mũgĩe na mahinda mega na mũhurũkie ithe Karanja Kĩarie thayũ, na andũ a All Sacco harĩa hothe mũrĩ mũgeithĩke mũtongoretio nĩ CEO John Gathige. Njoroge wa Gĩthĩnji, njĩtĩkĩria thome message ya mwanya mũno ya senator wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu, senator wa Senator, Nyandarua. Senator, ĩĩ. Ũmũthĩ nĩ ũkorwo akĩarĩria mbunge ya Nyandarua kuma thaa 8:30 gũthiĩ na mbere. Nĩ ũkorwo na official address to the County Assembly of Nyandarua. Yes. Ũrĩ waigua ũndũ ta ũcio kwanyu? Aca, ndiraigua senator akĩarĩria. Rĩu gwitũ tũreka maũndũ gĩbũrũri. Koguo nĩ kuonania rĩrĩ, etagwo Kaba Methu, nĩ thiaga Nyandarua, etagwo Kaba Methu. Kaba Methu rĩ, na Kĩarie Badilisha rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo Junior rĩ, Wacira Waiganjo rĩ, nĩwe speaker wa, nĩ kuonania me hamwe. No arikana tene ũrĩa gwakoragwo kũnyitanĩte mwena ũcio. Kaunti itũ nĩ yagĩire thayũ na rĩu ũtongoria nĩ mwega, na ũmũthĩ thaa 8:30 Mheshimiwa John Methu egũkorwo akĩarĩria ajumbe a kaunti ya Nyandarua kũrĩa assembly-inĩ. Ũcio githĩ ti ũhoro mwega? Ũcio nĩ ũhoro mwega. Refari mwenyewe ndarĩ na ũru. Jeremiah Nĩ Kimani. akũgeithia. Ĩ, Jeremiah Kimani, refari mwenyewe wa kũrĩa Inooro FM, ametuma salamu mingi sana na anatuombea baraka zake Mwenyezi Mungu. Akũgeithia na haja akwĩraga au sio? Ĩ, au sio? Au sio? No nĩ kũria mũndũ atĩa kana atĩa? Ĩ, Au au sio? sio kana atĩa? Ĩni. Na ndakĩrĩ na ũru, no ngeithi aratũma. Mama Leleto. Mama Leleto. Wapi? Your break. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Ĩ hihi nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ akombori na aikari a nyũmba ciaku cia biacara? Ndũkamake, Jukiwa General Agencies Limited marĩ haha nĩ ũndũ waku. Jukiwa General Agencies Limited nĩ aramati ũtonga megatũ na ũigĩrĩrĩki mũnene bũrũri-inĩ. Makwehagĩrĩria mũrigo wa kũgiana na akombori, ũkagĩa na thayũ wa meciria. Oho nĩ makũheaga maita 5 ma rent ya nyũmba ciaku ta advance, magakũrengaga o kahora kahora. Ũka tũkũhũthĩrie mũrigo wa kũngania rent kana tũkũnyitithanie na mũgũri wa broti na iyũ na iyũ. Tũhũrĩre thimũ 020 785 1999 kana 0743 227 881. Jukiwa General Agencies Limited, aramati atĩĩku a ũtonga waku. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Naitwa Francis Mugo, nimetoka Kirinyaga County. Mimi ndo mshindi wa leo wa 50k. Nimeshinda na hii Skiza Chapa na maboys, nawaambia mnaweza shinda hii pesa. Una dial 2 star 487 star 3 hash. Pia unaweza omoka tu kama mimi. Skiza Chapa, Skiza Chapa, ushinde, ushinde. Yes, kama. Yes, Joro. Rĩu ndĩreciria twaingĩre ngathĩti-inĩ harĩa hothe mwĩroreri arĩ, o harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri. Karibu sana tũmuramure magathĩti twĩ hamwe, tondũ ũndũ ũyũ mwago ũyũ wa magathĩti wagĩraga nĩ gũkorwo twĩ nake. Ĩni nĩ aratwandĩkĩra agatwĩra ũrĩa aigua, nĩ aratũrũnga kũrĩa twahĩtia, tũgacoka na ithuĩ rĩ ngotoko na ngeneia rĩ na kũnokoreria rĩ nĩ kĩheo. Gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa kuma kwĩ Mwene Nyaga. Reke twanjie na ngathĩti wa Daily Nation, wandĩkagwo nĩ a Simon Ciũri, na moya mbica ya mũndũ ũkũmenyeka mũno. Waugire wa Kikuyu ni andũ aigire Gĩkũyũ. Augire wa Kikuyu ni washenzi. Haya. Kamwariganĩrwo rĩ nĩwe tigana na icio. Ekĩrwo haha tondũ andasiege. Andasiege nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũmbanĩre kana nĩ mũũkĩrĩre. Francis Atwoli nĩ mũmbanĩri, no rĩu nĩwe ũmbanĩirwo, he's combative, no rĩu nĩ acemanĩtie na rĩrĩ na cuma yake ĩ riko. Rĩu kũratuĩka he's between a rock and a hard place. Harĩa rĩrĩ ndarĩ gwake kwega na njĩra nguhĩ, tondũ huho cia ũru iramuma thutha mĩena na mĩena, ikĩenda mũndũ ũyũ gwĩtwo Atwoli wa mbere eherio gwa kotu nĩ atũra kuo. Tũronire aikarĩte kuo makĩria ya mĩaka 26, 26 years. Eherio kuo nĩ atũra mũno. Na angĩkũria atĩrĩrĩ, athuragwo nũ? Ũkĩnjĩra atĩ nĩ gũthurwo athuragwo. Nĩ andũ mamũthuraga. Gĩthurano gĩa kotu. Rĩu kũrendwo gwĩkĩrwo term limit. Rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ funny rĩ nĩ atĩ next week but one rĩ gũgakorwo kwĩ mũthenya wa aruti a wĩra. Rĩu nĩwe ũgatongoria. Nĩwe ũgatongoria angĩkorwo nowe ũgakorwo gĩtĩ-inĩ, atakorwo arutĩtwo gũkinya hĩndĩ ĩyo. Correct. Mwaka wa 2022 arĩ mũazimio mũno, ekagĩra Raila Odinga campaign. Rĩu mũng'ethanĩro nĩ ũnganĩte kũmũrumia nĩ tondũ wa nĩ agarũrũkire akĩingĩra mwena wa thirikari. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa gĩthĩnji nĩ atĩrĩrĩ, andũ amwe arĩa marutaga mbeca, tũthiĩ page 4, marutaga mbeca makarengwo mbia, nĩ kũrengwo ici icio mbeca nyingĩ mũno, metagwo security guards, marauga nĩ mekũkuma kotu. No Atwoli orio kĩũria kĩa andũ acio kuma rĩ, araugire atĩrĩrĩ, ndona heanĩte anja njegai, araugire that is an illegal adventure. Because matingĩrĩte kĩama kĩu me na me union. Nĩ memba. Okay. Koguo no umire wĩ we no mũtingiuma inyuothe. Union ndĩngiuma. Yeah. Nĩ memba waingĩrire kĩama kĩrĩkũ? Mbeca ici cirengagwo aruti a wĩra nĩgetha maingĩre union rĩ, ciĩkaga atĩa? Mbeca icio cikoragwo ci cia gũtetera mũruti wa wĩra ũcio hĩndĩ ĩrĩa ekũhinyĩrĩrio, na hihi cia gũgĩtwarithia na mbere maũndũ ma wabici ya union ĩyo. Rĩu ũguo nĩguo andũ marakĩũria atĩrĩrĩ, nĩguo andũ mareyũria atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ aya kũratuĩka kũringana na kĩama kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra private security officers rĩ, gĩtagwo PSRA, Private Security Regulatory Authority rĩ, kũratuĩka kwĩna security officers 1,300,000, 1.3 million. Ta imagine andũ acio o mũndũ akĩrengwo tuge ciringi ta 200 o mweri kana 5 kana kana 5, rĩu kũratuĩka nĩ billions of shillings, nĩ mbeca nyingĩ mũno kotu ĩkĩraga mũhuko kuma kũrĩ private security officers. Atũri aroririo atĩrĩrĩ, mũthuri warĩ wa Azimio, na rĩu tũkuonaga ũgĩtetera thirikari, nĩ mwehumbirie mũrĩngĩti ũmwe na thirikari, kagwathire atĩa? Araugire atĩrĩrĩ, ũngĩhota atĩa gũtetera aruti a wĩra wĩ nja wa thirikari? Haya, another question, nĩ agĩrĩire kuoya mũrũgamo wa kĩũteti kũringana na gĩtĩ gĩake? Timũgirie. Timũgirie nĩ mũndũ o kũrĩa arenda gũkorwo arĩ, timũgiria nĩ mũndũ, ndũngĩmũgiria gũkorwo kwa Raila kana kwa Ruto. Na tũkĩaria ma-rĩ, Atuori nĩ twamuonaga mũno na Moi, nĩ twamuonaga mũno na Kibaki, nĩ twamuonaga mũno na Uhuru, na no tũramuona mũno na Ruto. Koguo nĩ mũndũ ũĩ rĩrĩ gwĩbanga nĩ ajip ĩno rĩu nĩyo kĩrĩa ngiuga any government in power ĩrĩa yaingĩra akoragwo kuo mbere. Rĩu nĩ wakĩigua na kwĩ matindĩkanĩte mũno na Ruto. Ruto hĩndĩ ĩyo deputy, hĩndĩ amwĩtire mzee wa manyororo. Mzee wa manyororo. Nĩ matindĩkana wega biũ. Rĩu kũratuĩka ethiota-inĩ ahana mũndũ wĩkĩrĩtwo thagiri mũtwe, tondũ nĩ waigua security guard marauga nĩ megũtiga kũruta mbia icio marutaga, na tuona nĩ mbeca nyingĩ mũno. Acoka gwatuĩka he watho ũraharĩrio wa kũrehe term limit thĩinĩ wa ũtongoria wa ciama ici cia aruti a wĩra, amu Atuori nĩ atũra kuo mũno. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, andũ aya security officers rĩ, nĩo gĩkundi kĩrĩa kĩnene mũno kĩrutaga mbeca kana kĩrĩhaga mbeca nyingĩ cia kũrengwo kũrĩ kotu. Haya, nĩ tũcoke page 2 tũigue ũrĩa nũgũ cireka andũ kũrĩa Naikuru. Nĩ page 3 actually. Page 3, sorry. Itũra rĩtagwo Freria. Tareke tũrie Kĩgocio wa Waimeri tondũ akoragwo kuma na ũcio wa Naivasha na Naikuru rĩ, baboon ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Baboon ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Kaira twĩrĩte reke twambe tũmĩte nũgũ. Tũmĩte nũgũ. Nũgũ ici cirauma kũrĩa gĩthaka-inĩ kĩa Nakuru, Lake Nakuru National Park. Ciũkaga irũgĩte igũrũ wa nyũmba, citambaga na nyũmba, na nĩ cituĩkĩte gĩtango mũno kũrĩ aikari a Freria. Mũtumia ũgwĩtwo Kabura araririkana akĩgũra mũgũnda kũu 1982, warĩ mwana. Twarĩ ciana biũ. Na agũrĩte mũgũnda ũcio nĩgetha arĩmage mbembe na arĩmage waru. No kũrĩ mwaka wa 1996 maũndũ magĩthongomana. Hĩndĩ ĩrĩa nũgũ ici ciaumire paki cikaingĩra mĩgũnda-inĩ ya andũ. Nona mũgũnda ũcio, mĩgũnda ĩyo hau ĩrĩ itũra rĩu rĩa Freria rĩ, nĩ yendetwo mũno tondũ mũndũ aroraga haha nĩ hakuhĩ na taũni ya Naikuru, nĩ yatuĩkire city, na nĩ handũ nyũmba mĩgũnda ĩtarĩ na goro. Rĩu andũ nĩ mendete mwena ũcio mũno, no rĩu nĩ kũrarema nĩ ũrĩa kũhana thaa ici. Kabura ageretie gwĩkĩra nginya thitima, rũgiri rwa thitima, akageria gwĩkĩra nginya razor, nona keho mũndũ ekĩraga kota. Keho gĩthĩ keho ga gũtema. Kĩu hatirĩ wĩra tondũ nũgũ ĩrũgaga igũrũ wa nyũmba. Nĩ ũĩ harĩa ti hega, nĩ ũĩ harĩa he thitima tondũ yanahutia. Rĩu nĩ yamenyire ĩrũgaga kuma nyũmba ĩno ĩkarũga hurururu nginya nyũmba ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ nũgũ nĩ ta mũndũ nginya nĩ ĩroraga ũrĩa ũrahingũra ĩkahingũra. Ona no korwo ĩngĩona cabi no ĩhingũrĩre. Nũgũ ici itirĩ gĩtĩo na atumia. Wa mbere nĩ mahumbũranagia nguo. Ta rĩu mũtumia ekuga atĩ oire rũni rwa 200,000 anjĩrĩrie kũrĩithia tũcui. Aretwo Nyandia. Nyandia agĩthiĩ akĩgũra njui agĩũka agĩciga gwake. Nũgũ ciokire eroreire cikĩrĩa tũcui tũu tuothe. Na nĩ nũgũ itiĩtigagĩra atumia ona mũngĩkorwo marĩ aingĩ atĩa, citiĩtigagĩra, no hangĩũka nginya kahĩĩ na karũthanju nĩ kũra. Na ndiũĩ ĩmenyaga mũtumia na kĩ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ nũgũ nĩ ĩciragia. Ĩtigĩtio no kwaria ĩtaragia. Na nĩ harĩ ũrĩa ciaragia cio cienyewe. Ona ũngĩmĩrora nĩ ĩkorwo ĩhana ta mũndũ. Wanango wa Lake View rĩ, aranjĩra babu nĩyo ngĩma. Oh, ici nĩ ngĩma rĩu. Rĩu ngwĩciria ĩĩ nĩguo njĩra koguo ngĩma. No nĩkuĩte mwana wayo ta mũndũ. Aya, nyamũ ĩno ndĩrakwĩra tiga no macuĩrĩ maya nakĩ nakĩ rĩ, ona mwĩkĩre wa maũndũ no ngĩmũ nĩ irigũ ĩkĩũnũraga. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ ũrakora ĩkĩũnũra? Ĩĩ, ĩĩ, no nĩ magiragia. Andũ a ngemu nĩ maugaga No ndĩyũkaga ĩkeyoera. Ĩĩ, rĩu rĩ, ngwĩciria tũrĩ a kĩrĩa kĩmwe na nyamũ ĩno. Ngwĩciria ici nĩ cousins. They are our distant distant cousins. Ici na andũ rĩ, nona ũrĩa ĩkuĩte mwana wayo ta mũndũ. Ĩni. Ona kana ũrĩa gaikarĩire mũgongo ũcio akĩrĩ ta kana biũ. No nĩ iciaranaga. Ciĩ waganu mũru nyamũ ici rĩ. Ciandirikania ũngĩthiĩ kũrĩa Cape Town. Cape Town nao magiagwo nĩ chimpanzee. Na chimpanzee ũru wayo rĩ nginya nĩ ĩgũkũhũra rũhĩ. Ta rĩu hau wauga ha rũhĩ rĩ, Elizabeth Muthoni rĩ, kwĩ December ya 2022 rĩ, akĩgũthirwo nĩ ngĩma ĩno. Rũhĩ? Ĩni. Agĩthiĩ nginya thibitarĩ. Yamũtamũrire wega Muthoni agũthirwo akomire Nakuru County Referral ciumia igĩrĩ. Na kwa mwaka mũgima ndangĩahotire aringĩirwo haha nĩyo. Ndahotaga kuoya guoko igũrũ. Na tiga ũguo, na nĩ njaganu, ciũkaga nginya ikahingũra nyũmba, ikaingĩra fridge, ikarĩa igathũkangia kila kĩndũ igacoka igakua. Na andũ aya a Australia mathiĩ gũteta kwa Kenya Wildlife, Kenya Wildlife ndĩramaigua. Tondũ nyamũ nĩ ciao, nĩ cia KWS. Nĩyo yagĩrĩirwo gũka yoe nyamũ ici ciayo. Ĩcicokie paki. KWS is doing nothing gũteithia andũ. Kwanja mangĩona arĩa andũ nĩ kũra moraga kwanja atumia mangĩona kĩa mũthuri, nona kĩbabuni kĩngĩma kĩmũthuri. Nĩ gĩtirĩ na gĩtirĩ guoya gĩũkaga tarĩ mũndũ. Cie nyingĩ ciĩtagwo a tribe. A tribe of rũrĩrĩ. Rũrĩrĩ rwa ngĩma. Igua. Aya nĩ andũ basi. Aya nĩ andũ. Ici no kwaria itaragia. Ĩngĩ nginya iria twa rũrĩrĩ rwa ngĩma. Rũrĩrĩ rwa ngĩma. Oi ndaiguĩra mũndũ haha thaĩ athondekete ka garden party. No no rĩaga party kega mũno. Na ageni magoka. Na ageni magoka na irio igabangwo harĩa buffet. Tamenya a tribe of baboons came. Rũrĩrĩ. Rũgĩũka. Rwa ngĩma. Rumanĩte thutha ithuri ithuri icio cia ngĩma. Rĩu gĩthuri gĩũkaga mbere. Nĩkĩo gĩtongoragia. Nyina, cũwe, guka wao, ciana, nona ciũkĩte nyamũ ta 200 na mĩagĩthũkania party ĩyo. Ciarĩire irio icio ciothe, irio cia ngiri magana. Na andũ makĩũra. Andũ makĩũra. Rĩu nĩ maroria KWS ĩmateithie tondũ Fureria gũtuĩkĩte a battleground ya human beings and baboons. Ĩĩ nĩ mararũa tondũ rĩu ona nginya rĩu ona mĩgũnda kũu nĩ ĩragĩa raithi tondũ andũ maroka mũndũ akora ona mũndũ ũrakĩte nyũmba yake kũu ndarenda gũikara kũu. Na menya kĩũkaga gĩkaingĩra nginya nyũmba. Rĩu no nginya wĩkĩre nyũmba ngirirũ nĩgetha gĩtikaingĩre nawe ndũngĩtiga kĩndũ nja. Ta rĩu ona mũtumia ũngĩ haha arakiuga nyũmba ciake cia gũkomborithia andũ nĩ mathamĩte. Tondũ nona cioka gũkũ gwĩtagwo ta igũrũ wa nyũmba. Rũthingo kĩrĩa mabati igũrũ kana Cioka kũu igũrũ rĩ, rũrĩrĩ rũu ruoka rĩ, ndũngĩikara ĩyo nyũmba. Ona gũtirĩ rũkĩharahara kũu, no menya rwĩ ndwara. Kũharahara kũu mbere ndũngĩona toro. Theca nginya page 10. Tũthiĩ page 10 na ndona atĩrĩrĩ page 7 hanini o kũhĩtũkĩra hanini na tũtikũrũgama mũno. Nĩ atĩ ũmũthĩ rĩ, page 7 nĩ kamĩtĩ ya mbunge rĩ ĩgiĩ maũndũ ma National Assembly Defense Intelligence and Foreign Relations Committee Chairperson Nelson Koech mekũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa marandĩka mathiĩte retreat ya kwandĩka ripoti ya andũ arĩa morĩtie wĩra wa ambassadors gũkũ no arikana nĩ marekagwo vetting na kũratuĩka atĩrĩrĩ ta rĩu ũyũ Nelson Koech MP wa Belgut nĩwe na nowe chairman araiga atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ araiguaga it is very disappointing and frustrating to interview you Mr. Githinji, Charles Githinji, when you don't even know what EACRF is. East Africa Community Regional Force. Ndoĩ nĩ kĩ kĩu. Na nĩ andũ atuĩke ambassador wa kũrĩa mũciĩ wa DRC kana kũrĩa Kinshasa, kũrĩa DRC. Githinji nĩ wĩyamũrĩte? Nĩ kwamũrwo amũrirwo. No rĩu kĩũria kĩrĩa ambunge maroria rĩ, nĩ reke ngwĩre, appointing authority Kamau rĩ, no yage kũmenya competences ciaku tondũ kaingĩ rĩ marĩtwa maya nĩ kũneanwo maneanagwo kwĩ mũnene kana kwĩ appointing authority. Rĩu nĩ hĩndĩ ya vetting rĩ, nĩho iguaga werwo ũke na maratathi maku na ũke ũtwĩre atĩrĩrĩ, taru kamũko gĩkũ tũkũheana mawĩra gwa thirikari rĩ, he mũndũ ũngĩ propose rĩtwa rĩaku athiĩ atĩrĩrĩ na Kamau gaka Ng'ethe rĩ, no tũmũhe wĩra ũrĩkũ? No tũmũhe wĩra ũcio. Ona wathiĩ harĩa hĩndĩ ya vetting na hĩndĩ ya interview rĩ, nĩguo wĩragwo Kamau kana maratathi maku ũkatũkũria ciũria. Rĩu rĩrĩ rĩa ciũria tũngĩmenya ndũkinyanĩirie ikĩro rĩ, no tũ blame the appointing authority na ndũ appointĩtwo nĩ kũnominatwo. Njoroge. Yes sir. Tondũ nona vetting icio na nĩ ngũcoka gũthikĩrĩria word for word, tondũ nĩ tũrathiĩ tũkĩmenya maũndũ maingĩ mũno megiĩ ta rĩrĩ, nĩgetha ũheo wĩra ũyũ rĩ, ũraheo nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ politically correct kana nĩ gũkorwo nĩ ũkinyanĩirie ikĩro, na nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ na wĩra mawĩra, tondũ maya nĩ mawĩra ma thirikari, mũndũ aheagwo eka atĩa? Politically correct ĩho na gũkinyanĩria ikĩro kwĩho. Kwaria marĩ ĩtwarie ma. Yes. Tiga nĩ kwenda twendaga kũrehe wa America gũkũ. Nĩ maũndũ mangĩ tũreha gũkũ nĩ ma America, ti ma gũkũ. Nĩ American trend. Yeah, ĩtwarie ma. Njoroge thaa ici no ũthiĩ tũgwĩkĩre campaign, tũhũthĩre mbia citũ na mahinda maitũ na ũgĩ witũ na kila kĩndũ, ũthurwo, ũcoke ũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ndikũriganĩrwo nĩ inyuĩ. Kĩrĩa ingĩka ta rĩu ingĩkorwo nĩ niĩ ta rĩu president rĩ, o mũndũ wothe nĩ arĩ kĩrĩa nyamũ ciĩtagwo competencies. He wĩra ingĩkũhe ũkwagĩrĩire kũringana na gĩthomo gĩaku na ũgĩ ũrĩa wĩnaguo, na kwĩ wĩra ingĩhe mũndũ ũngĩ kũringana na ũgĩ wake. Haya, he wĩra ũngĩhe, ũkũhe wĩra ũcio ũtanjũĩ? No nginya ngorwo ngũĩ. Good. Ĩtiko ndĩrakũra appointing authority nĩyo ĩgĩthĩnji ti atĩ ndamũĩ. Ta rĩu rĩ, MP wa Belgut rĩ, ithe ti wa Rift Valley, na angĩkorwo nĩ arekĩrĩra nganja kĩrĩa president na nĩ wa mwena ũcio, na nĩ na nĩ kĩrĩa ithe ndona hena handũ Icio hatarathi nĩcio wega. ciũria iria ndĩreyũria, tondũ rĩrĩ, nona thaa ici ũngiuga nĩ ũrathiĩ nĩ ũkwenda kuona mũnene, ũtanamuona ũkoragwo ũĩkaine, akwena brief yaku, ũyũ nũ ekaga atĩa, ehe ehe, ndeto ciaku ciothe ikoragwo harĩa. Then that must be a very big error. Ndeto ciaku ikoragwo metha-inĩ, akorwo akũĩ. Either maratathi marĩa waneanĩte matiarĩ makinyanĩru, tondũ wĩra wa ambassador, na no nyende kũigua mũndũ hihi wanaigua ũhoro wa ambassador rĩ, mũndũ agĩrĩire gũkorwo akinyĩtie gĩkĩro kĩrĩkũ gĩa gĩthomo akĩenda gũtuĩka ambassador? Ũrabatara ũkorwo wĩ politically correct. Yeah, nĩ president wa ugaga nũ ũgũtuĩka ambassador. No ndĩrona no Ti nginya gĩthomo rĩrĩ. gĩaku kiugaga. But nona no Nĩ nginya wĩkwo appointing authority yugaga. No nona no ũkinye harĩa ha vetting MP mandĩke report maiga matirakwenda. Gũtigũ president ndegũkĩheo kanya kĩrehe ũngĩ. Tiguo ndĩrakiuga. Ko president ona We nĩ ũrona mbunge ya makĩrega? Ũmũthĩ nĩguo mekũrĩa Naivasha, kana nĩ hĩndĩ me Naivasha makĩandĩka report, na maraiga atĩrĩrĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno monanĩtie mena suitability issues. Njoroge, ngwetera ũndũ ũmwe tu ambunge marĩ marega merĩtwo nĩ president. Ngwetera ũmwe, tokorwo nĩ ndĩrariganĩrwo nĩ ũndũ wa mama Leletu. Haya. Tũthiĩ page 10. Ehe. Ĩĩ, wanjĩra tũthiĩ page 10. Tũikare haha page 7, tondũ rĩrĩ, gavana wa Gĩthii Simba Arati rĩ, arauga ũtũũro wake wĩ hatĩka-inĩ. Nĩkĩ ningĩ eka? Ona nĩ arathire kwa DCI kũribota ĩĩ atĩ kwĩna kavideo, ndiĩ ndĩrakona kavideo kĩahoteka mũthigari mũnene mũno kũrĩa kaũntĩ ya Kisii ũrauga thĩinĩ wa kavideo kau, no ndikonete, aratarĩria mĩbango ĩrĩa menayo ya gũtigĩra gavana Arati nĩ anyitwo. Imagine mũndũ ũcio ararekondirwo. Rĩu gavana arauga his life is in danger, na ira marathire na wakiri wake James Orengo nginya Kiambu Road kwandĩka statement, tondũ Haya. rĩrĩ, ũyũ akĩiguĩka akiuga O gavana wa Siaya nĩwe lawyer wa gavana wa Kisii? Ĩĩ, nĩwe wakiri wake. Okay. Nĩ tũthiĩ page 10 wa Gĩthĩnji. Okay. Na mbura ĩno ĩraura nĩ ĩrehete hathara. Ĩĩ, mbura nĩ njuru by the way. Ta rĩu andũ 17 nĩ makuĩte Ai ai ai. nĩ ũndũ wa mũiyũro. Kũrĩa Narok na Kericho gũkuĩte andũ 17 nĩ ũndũ wa floods, na nĩ wathiĩ kũigua ona kaunti ya Bomet andũ arĩa nao nĩ makuĩte thutha wa njũĩ kũiyũra. Njũĩ ciyũrĩte na kũu ĩ mũno iyũrĩte ũkĩrathagana na maĩ maraharũrũka. No kona mũndũ na niĩ Kamau nĩ rĩmwe ndĩũragia atĩrĩrĩ, ũrakĩra ũgĩthiĩ kũ? Nĩ ũrona nginya tũ video tũronanio mũndũ nĩ arona rũĩ nĩ rũihũru, no no arenda gũthiĩ kũng'ang'ana na maĩ. Thaa ici Ndũngĩng'eng'ana na nature. Thaa ici Wangarĩ wa Mathai akiugire mũtigairĩ na Kamau, thaa ici hĩndĩ ĩno ya mbura andũ nĩ mehere kũrĩa kwarahaga maĩ, kũrĩa kũgeragĩra maĩ, na kũndũ kũrĩa kwĩna ũgwati wa matuĩka, na kũrĩa kwĩna ũgwati wa kũmomoka. Na ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ, kuma tene wa tene, hĩndĩ ya agu na agu, maĩ nĩ marĩ njĩra yamo, no kware mwaka mũgima, mwĩcirie rĩu gũtikaura rĩngĩ, mwake njĩra-inĩ ya maĩ, gũcoke maĩ makoira ĩkoira ĩrĩa yo nawe wakire njĩra-inĩ ya maĩ, no magakweheria. Maĩ no maga, maĩ nĩ maingataga andũ, no magakweheria hau wakire, tondũ we nĩ wakire njĩra yamo, na maĩ nĩmo methagĩra njĩra. Rĩu nĩ wathiĩ kũigua kũndũ gũgwĩtwo Bomet, Sotik, Konoin na Chepalungu, ona thitima gũtirĩ. Nĩ ũndũ Tondũ wa ndiũĩ nayo- gũthũkangio nĩ Kenya mbura. Power nayo ndiũĩ nayo kwaura mbura ĩgeka atĩ. No rĩu haha rĩ, haha no tũmaigue marauga atĩ mbura ĩyo nĩ nene mũno, nĩ ĩrathũkangirie itingĩ na waya ciao. Kwĩna mbura nene. Mbura nĩ njuru. Kwĩna mbura na gũkũ rũgũrũ mbura nĩ nene mũno mũno. Haya, rĩu kũndũ kũngĩ nakuo ĩrehete hathara rĩ, nĩ kũndũ kũretwo na gũkũ kĩanda Tana River. Ĩĩ, na rĩu nĩ gũikũrũkĩrĩru kũu, nĩ gwĩ flat, gwĩ thĩ. Nĩ nĩkuo maĩ mageragĩra magĩthiĩ Indian Ocean, kana tikuo? Ĩĩ. Icagi 11 rĩ, maĩ ma igũrũ wa njohero. Andũ yani nĩ nyũmba nĩ submerged. Ĩĩ, ũngĩrũgama wĩ mũndũ rĩ, maĩ ma Marakinya igũrũ wa njohero. njohero. Ĩĩ. Ona nĩ atĩa ũngĩka? Acio maragĩbatara nginya ũteithio, ũtakĩrĩ nginya ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra. Ona kũruga ũkũruga atĩa? Hena andũ mararĩmĩte ĩka 350, makarĩma mbembe, maka na green grams. Green grams nĩ? Nĩ rĩrĩ, green grams ciĩtagwo rĩrĩ. Rĩtwa rĩtiakĩũra, nĩ ndengũ. Oh, nĩ ndengũ, eh? Ngũgeretie kũririkana ngariganĩrwo. Oh, ndengũ tarĩ karanja wa meki wa kwĩra. Nĩ ndengũ. Green grams. Green grams nĩ ndengũ. Tamenya cira ĩka 350 ciraiyũrĩte mbembe na ndengũ. Irokire ciothe irakomio nĩ kĩguo. Kũrĩa Tana River County, gĩcagi gĩtagwo Wenje, Komba, Boji na bu bu bu. Na bu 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 bu. Na kũrĩa mwena wa Taita Tana River rĩ, na kwĩ icigo ta Samicha, Kikomo, Semikaro, kũndũ kũretwo Othole, Kone, Masa, Nduru, kũndũ gwĩtagwo Nduru, Kipao, Onkolde, Oda na Ongonyo na Chara. Icio ciothe nĩ acio icagi icio ciothe nĩ njihũru nĩ maĩ. Oi maĩ, he mũndũ ndaiguĩra tha haha. Mũndũ ũretwo Njenga. Oi maĩ. Maracokanĩtie mbia na Esther Maina, magacaria mũndũ ciringi 300,000, makagũra mũgũnda mwena ũcio ndakwĩra Othole kũu Tana River. Mathiĩte kũgĩra watermelon, maragĩrĩte matunda ma watermelon. No mũndũ ararutĩte 300,000. Ngari ĩyo ĩrakwama. Na menye ngari yakwa marĩ mau nĩ mathũka. Hathara ya 600,000. Kanitha wa PCO na kĩmenyithia nĩ gwetha mũnene wao. Nĩ tũrarĩ nake gũkũ Friday. No ndĩmwethe ũmũthĩ. Tũthiĩ page. Gũkũrĩte kĩ? 22. Page 22. Page 22. Good morning, watu ya Murang'a. Murang'a, good morning. Good morning, Kamau. Good morning if you are from Murang'a County. Good morning. Page 22. Page 22 ndĩrenda tuone mbica ya itũra rĩtagwo Pipeline. Pipeline nĩ gũkũ Nairobi na kũrĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ gũikaraga andũ aingĩ mũno, na nĩkuo andũ aingĩ mambagĩrĩria ũtũũro. Tondũ Kamau kũndũ kũu nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa kũhana rĩ, nyũmba ciao itirĩ goro mũno. Koguo rĩ wandĩkwo wĩra gũkũ Nairobi rĩ, nĩkuo kaingĩ andũ manjagia kĩ? He mũndũ itekũgweta rĩtwa, ũkoragwo na burati makĩria ma 20 gũkũ. Ũcio nĩ mũtongu. Ĩĩ, na nĩ wa kwanyu Gĩthũngũri. No ndikũmũgweta rĩtwa na ndigũkwĩra nũ. 20 flats. Ĩĩ, makĩria ma 20 flats ciake kwĩyakĩra. Ĩĩ, na wa kuma Gĩthũngũri. Na ndirakũhe rĩtwa rĩake na ndirakũhe namba ciake cia thimũ. Niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũikare. Ĩĩ. Ndũikare. Akona nyũmba kĩbaũ gũkũ. Flat njega mũno. Gũkũ Pipeline. Pipeline. Njoroge nĩ wona gĩko? Kĩnja. Gĩko, ũguo nĩguo pipeline kũhana, mwĩroreri. Ĩno nĩ bara. Kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno maikaraga kuo. Aciari na ciana. Kũndũ kwĩna atongoria. Pipeline ĩkoragwo kwa MP ũrĩkũ? Kwĩ Embakasi, party imwe nĩ Embakasi, rĩu ndũmenya kana nĩ East kana nĩ Central kana Tareke nĩ matwĩre tondũ pipeline ĩkoragwo ya mũmbunge ũrĩkũ? Gũkũ kwĩ MCA. Gũkũ nĩ Nairobi. Ĩni. Kwĩ governor. Yes. Kwĩ senator. Yeah. No gĩko kĩrĩa gĩ pipeline gĩia wakwa ona ngũrwe ndĩngĩikara. Ona mbata na nĩguo endete gĩko. Tarĩu Kamau twarĩtie marĩ. Andũ aya maikaraga gũkũ pipeline rĩ, no mũhaka makorwo o plot nĩ ĩrĩ ũrĩa mũrutaga mbeca cia kwehererio gĩko. Exactly. Haya, mbeca cikarutwo. In fact cirutagwo o kĩnyũmba. Ĩ, nyũmba nyũmba. Nyũmba ciringi 300 300. Haya, ũgacoka ũgakora kwĩ mbeca marengagwo nĩ county. Cia ene nyũmba magetio cia kuoerwo gĩko. Yes. Kwĩ gĩko kĩoyagwo maita merĩ, kĩmwe gĩkoywo nĩ ene nyũmba, na kĩngĩ gĩkoywo nĩ thirikari. Kana nĩ andũ arĩa mokaga kũngania gĩko. No gĩko bado kĩrĩ o kuo. Ndero pipeline nĩ kwa mheshimiwa gwĩtwo Mawathe. Ĩĩ, mawathe. Mawathe. Ĩĩ, ĩyo nĩ Embakasi kĩ? Niĩ ndũĩ sorry kũnjũria ĩ, itirĩ cianyingĩra Embakasi ici. Niĩ njũĩ o ĩno ya Kariobangi. Ona nĩ kaba cingĩetirwo marĩtwa ma kĩrĩa, cingĩtagwo marĩtwa ma rĩrĩ. Cihĩngĩcaga ta rĩu gũkũ kũngĩtagwo Pipeline kana gwĩtwo Utawala. Igwetwo one gwetwo Utawala, kũrĩa gwetwo Kariobangi, kũrĩa kũngĩ gwetwo Kayole. Kayole, ĩĩ. Yeah. Ihĩngĩcaga no nemwo mũno kũmenya nĩ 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 Embakasi constituency ĩrĩkũ, ĩĩ. No East, East nĩ kwa? East nĩ kwa Babu Owino. Kũu East rĩ nĩ hakuhĩ na rĩrĩ na airport na kũu. Ĩ West. West ndiũ nĩ kwa ngwĩciria nĩkuo kwa ũyũ. Tondũ Central rĩ, Embakasi Central nĩ kwa Major Donk. Ĩtiguo? Ĩ kũu nĩ kwa Donk nĩ ndĩmũĩ. Embakasi South ngwĩciria nĩkuo kwa Gakuya, etagwo Gakuya? Ĩ North. North nĩkuo kwa Gakuya. Gũkũ kũrĩ Dandora. Dandora, eh? Haya, South basi kana West nĩkuo gwacio. Tareke. Ĩ Mwenje, Mwenje nĩ wa Embakasi kĩ? Gũkũ gwĩtagwo South. O, Gũkũ ĩ nĩ Embakasi South. Nĩkuo kwa Mawathe. Ĩ. Haya, Central nĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Major Donk. North nĩ gwa Gakuya. East nĩ kwa Babu Owino. One. Rĩu ĩyo ĩngĩ Nĩ West. West nĩyo yaũ? Nĩ ngũcia nĩyo ya Mwenje. Ĩ Mwenje. Ciko ithano. No nginya ciĩtwo Embakasi. Ndĩtwo rĩu ũngĩenda nĩgetha cihũthĩke wega rĩ, kaba kuga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ Njirũ. Karĩ kĩ gĩ thĩinĩ wa rĩtwa Embakasi? Ona ndĩra make sense. Kũmwe gũtiĩtwo Umoja, kũngĩ Dandora, kũngĩ Kariobangi. Kayole, Utawala, Kariobangi, Njirũ, Ruai. Nĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa rĩtwa Embakasi? Kũndũ gũtano gwĩtanio na Embakasi kũrigithagie nĩkũ? Ona ĩtwo pipeline, Yeah, pipeline pipeline. constituency. Yeah, karĩ kĩ kĩrĩtwa Embakasi? Rĩkoragwo na kĩ? Niĩ ndiũĩ. Ĩĩ, na ti kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga atĩ Kĩnyaga. Nĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa rĩtwa Embakasi? Yeah. Kũndũ kũnana gwĩtanio na Embakasi nginya kũrigithagie rĩu kũhana ũũ gĩko. Ũũ ũrona Njoroge. Pipeline. Ũũ nĩguo pipeline gũikaragwo. Na kũrĩ andũ aingĩ mũno ona nĩ arĩhi a igoti. No njũrie kĩũria. Ũria. Gĩko gĩkĩ kiumĩte kũ tondũ ti mbura ĩrehete? Ndiũĩ, thiĩ page ya mũico. Back page rĩ, nĩ kũrĩ na kĩgomano kĩgiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa mĩcara ya thirikari. Tondũ maũndũ mamwe marĩa yumĩrire megiĩ ũhoro wa mĩcara ya thirikari rĩ, kũratuĩkire atĩrĩ Kamau, tũhũthagĩra makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 47 kũrĩha mĩcara ĩrĩa nĩ against na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa atĩ tũtigakĩrie kũrĩha mĩcara 35% kana 35 Yes. harĩ mbeca iria ciũnganagio cia thirikari rĩ, ũkĩrĩha mĩcara ndĩgakĩrie ciringi 3 na thumuni harĩ 10. No rĩu tũrona atĩrĩrĩ, ciringi 10 iria thirikari ĩrathondeka rĩ, ciringi 5, 4, hakuhĩ 5 irathiĩ kũrĩha mĩcara. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ tũrarĩha rũni na nĩ tũrenda gwĩkĩrwo maendeleo gũtingĩhotekeka. Rĩu kĩrĩa kũratuĩka rĩ, nĩ kũrendekithio, kũratuĩka thirikari ĩna kĩndũ ĩrarũa nakĩo gĩtagwo ghost workers, kana andũ a wĩra marĩhagwo na gũtirĩ wĩra marutaga. Rĩu ĩrĩa maraiga atĩrĩ, kũgĩe na kĩndũ kĩretwo kĩmwe gĩa thirikari, andũ a thirikari makorwo na HR ũmwe, payroll ĩmwe Kamau, kuma harĩa, yani payroll ĩmwe, atĩ we waingĩrio payroll-inĩ ĩyo rĩ, gũtirĩ na payroll ya county, gũtirĩ na payroll ya ministry, na gũtirĩ na payroll ya kũna, ciothe ciĩ rungu rũmwe rwa mũnene wa aruti a wĩra a mũingĩ, ta rĩu Felix Koskei, kĩnene mũno gũkũ Nairobi. Ndona thirikari ĩkoragwo na aruti a wĩra 968 na 425. Andũ arĩa Kĩũria. mandĩkĩtwo wĩra nĩ Kĩũria, thirikari. acio nĩ arĩa marĩhagwo mũcara ĩ, kana nĩ arĩa marutaga wĩra? Tondũ ndĩracoka kuona atĩrĩrĩ, kũrĩ marĩhagwo mũcara na gũtirĩ wĩra marutaga. Kwĩ ghost workers aingĩ mũno ũgĩkorwo na hakuhĩ 200,000. Acio nĩ andũ arĩa Njoroge rĩrĩ marĩhagwo nĩ thirikari o mũico wa mweri. 900,000 And employees. 68. 960,000. Tuge andũ 1 million arĩa thirikari yandĩkĩte wĩra. Koguo na nĩwona ta rĩu last year rĩ, mũcara mararĩhirwo 1.1 trillion. Angĩkorwo twĩna aruti wĩra 1 million njũrie tu rĩ, twĩna andũ milioni ĩyo ĩmwe arĩa marutaga wĩra Kenya mandĩkĩtwo Wa nĩ thirikari, thirikari. Na nĩ tuona pipeline gĩko kĩrĩa gĩkuo rĩ, nĩ tuona ũrĩa floods cireka andũ na gũkũ. Kandũ arĩa marutaga wĩra kũ? Tana River Ta rĩ. andũ ta njigaĩra 1 million gaĩre andũ 47 counties tuone Ta rĩu korona Kenya onakorwo nĩ korwo county. Ta rĩu Kenya korwo nĩ kwa mũndũ private rĩ, ĩtũ tue korwo Kenya nĩ private company ya mũndũ rĩ, maũndũ mamwe tuonaga no tuone. Reke ngũgaĩre, wanjĩra ngae 1 million Ũgaĩre 47 counties. Ndĩmĩ divide na 47, o county ĩna andũ 21,000. 21,000. Ta rĩu Kiambu county tũronia nĩ andũ 6,000 na Wamatangi nĩenda gũtheria kũu, ĩtiguo? Ĩĩ, Nĩenda nĩ gũtheria. akũhata kũu. Andũ 6,000 rĩ, Nairobi gwĩciria ĩna andũ ta igana mandĩkĩtwo wĩra. Nairobi ĩna andũ aingĩ. Oya, andũ acio kamarutaga wĩra ũrĩkũ? Kũingatana na andũ a Uber. Na kũingata hawkers. Nairobi rĩ, Uber rĩ mahũragwo mũno na andũ a nduthi na andũ a nduthi na hawkers. Ũcio nĩguo wĩra wa thirikari ya county. Andũ aya mbethereria andũ acio nginya ta rĩu rĩ, ta rĩu korwo nĩ thereirie andũ aya a kĩrĩa, ta rĩu ona ĩngĩoya gĩko kĩu, in fact thirikari ona ĩteaga opportunity cia kuoya mbia na njĩra hũthũ mũno. Ĩngĩtheria barabara icio ithere wega rĩ, icoke ũkeire mũndũ atĩrĩ, nĩgetha gĩko gĩkĩ nĩgetha twandĩke mũndũ ũrĩa oyaga gĩko gĩkĩ rĩ, nĩ tũkũmwĩtia mũndũ ciringi 50 o nyũmba. No Nairobi gwatuĩkire tũthura thirikari ya gũka kũnyarira andũ. Yani Nairobi rĩ, wĩra wa thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kũingatana na hawkers. Nĩkĩo yathurirwo, ĩyo nĩyo mandate ĩrĩa maheirwo, kũingatana na ndereba cia Uber. Ira ndakuirwo nĩ mũndũ wa Uber, by the way, na nĩ araheire ũhoro ũtarĩ mwega ũrĩa mathumbũragwo nĩ kanjũ gũkũ, eh. Ah, nĩ mena mathĩna maingĩ. Andũ aitũ monetio ruo taũni ĩno. Mũndũ wa Uber, Njoroge, ahũragwo na njũgũma ta mũici. Mũndũ wa Uber nĩ waciona? Ngari cia taxi. Kũhũrwo nĩ kanjũ, Niĩ njũragia- kũingatithio ta atarĩ kwao, nĩwona ta ũrĩa kĩgui kĩgeni kĩngĩũka kwanyu. Nĩũrona mũthigari wa kanjũ na gĩtĩo kĩnene mũno akĩhũra nyanya ciene mateke, hwainĩ acoke athiĩ ende kũrugĩrwo nyanya igũkorwo ciumĩte kũ? Niĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, andũ aya maumaga kũ? Tondũ matirĩ ũmũndũ, yani matirĩ ũmũndũ thĩinĩ wao. Marahũra andũ piũ kũnyarira, na nĩ tuona gĩko ũrĩa gĩkĩingĩ. Kaĩ thirikari yathurire ĩnyarire andũ? No ona harĩa Kĩũria kĩngĩ, tũrũgame o hau, hena ciũria igĩrĩ ngũria. Twaigua tũrĩhaga 1.1 trillion, tiguo mĩcara? Mĩcara. 1.1 trillion, na ĩkorwo nĩtũrengaga 30% rĩ, tũtikĩgĩ gũkorwo bado tũgĩtigĩrwo mbeca nyingĩ. Koguo thirikari ona yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩha andũ aingĩ nĩgetha bado ĩtigwo na kĩndũ. Haya, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Hau kona-inĩ rĩ, tũretwo andũ arĩa makoragwo rũraya, ũĩ andũ aigana makoragwo rũraya? Niĩ nĩnjũĩ Charles wa Ng'ondu, nĩnjũĩ Romba, nĩnjũĩ andũ aingĩ mũno, cũcũ wa gĩcũkĩ wĩ kũrĩa Sacramento. Nĩ warĩkia aku? Ĩĩ, nĩ ĩĩ. Reke nani ngwete yakwa. Ndwanjũri njoe andũ igana. Gilbes, George Wainaina wa kũrĩa Seattle na mũtumia wake Josephine. Nĩ njũĩ Margaret Thithi wa kũrĩa United Kingdom, Karogo Farms kũrĩa Thika. Nĩ njũĩ Raymond Mwaura. Ĩĩ, Raymond. Raymond wa kũrĩa Washington. Nĩ njũĩ Philip Waril Image, akoragwo kũrĩa Guangzhou. China. China. Ne gũkũ no nĩ egũcoka, na ndĩrenda athiĩ agĩcoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ anjũke na mũtambo. Nĩ njũĩ Peter Kamau, akoragwo South Korea. Yeah. Haya, rĩu acio rĩ, itakĩrĩkĩtie akwa. Ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa mekĩte acio na arĩa angĩ othe me kũu rũraya rĩ. Kenya living and working abroad sent a total of 158 billion shillings Mbeca iria itũmĩtwo Kenya kuma rũraya during the first 3 months of this year. Nĩ andũ aitũ, mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ, maratũtũmĩire ciringi bilioni 158, 158. Thengio, ũrathimwo na muoka. Inyuĩ mwĩ diaspora, thiĩ mũthũkũme thũkũmai piũ mũgĩtũmana gũkũ. Matũikĩrie ikanyamu. Tũtũmĩrei gũkũ nĩ kwarundire. Na US rĩ, nĩkuo mbeca iria nyingĩ ciumaga. Ĩĩ, dola. Andũ arĩa makoragwo US. Ĩĩ, na tarĩu na tarĩu na tarĩu he kaũndũ ndĩreciria ka US ĩyo. Ĩĩ, gũkũ ndora nĩ nyingĩ, he kaũndũ tũreciria na ngecũ arĩa ndacũ. Na thirikari nĩ ĩreciria rĩrĩ kũheana incentive nĩgetha andũ acio maikare magĩtũmaga mbeca gũkũ. One, ĩĩ. Magatiga kũ-invest na kũu, magaci-invest gũkũ, to ta rĩu Roba athiĩ rũraya rĩ, Charles wa Ng'ondu e rũraya rĩ, egũkorwo andĩkĩte andũ ta 50 gũkũ Kenya. One, tũtũmĩrei, nĩ tũkũmũramatĩra. Ĩĩ, tũmai mbeca icio. Roba, tũmai dollars. Mũtigakorwo na Mwena thĩna. wa Ng'ondu. Ona Pauline Kinyomo ndakĩrĩ kũrĩa Atlanta. Kabisa. Tumeni hizo madola. 158 billion. 3 months, koguo noko tukĩrĩkia mwaka nĩmegũkinyia hakuhĩ trillion. Ĩĩ, no ikinye. Ĩni. Ĩĩ, no ikinye, na nĩ mareka wega. Rĩu rĩ, andũ a Nairobi pipeline, mũrorerwo maũndũ manyu, na thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩgĩe na mũtugo. Ndĩathurirwo ĩnyarire ahũri biacara na andũ arĩa mokaga kuonjorithia taũni-inĩ ĩno. Asante, tũracokereria na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani, na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed. Security na thukuru. Kanitha na thibitarĩ. Handũ ũkũroka gwaka rũciũ. Nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Mũrĩmi wa mbembe, Kenagro Suppliers Limited nĩ tũgwĩciragia mũno, kwoguo tũgakũhe kĩhonia kĩa ria mĩthemba yothe mbembe-inĩ. Mahindra nĩ njerũ na ĩkagĩrithio kũhũrana na ria rĩa nyeki kana mathangũ ma rie mbembe-inĩ ĩtegũcihe stress. Hũthĩra Mahindra thutha wa ria kũmera, mbembe irĩ nini, rĩrĩa tĩri wĩna wĩigũ na ndũgũbatara kũrĩmĩra nginya ũkagetha. Wĩgĩre na magetha maingĩ ma mbembe na Mahindra. Mahindra ĩronekana Agrovet-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ na ithimi cia nuthu rita nginya rita 20. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera namba ici. Mahindra, icembe rĩa mũrĩmi wa mbembe kuma Kenagro Suppliers Limited. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial star 811 star 402 hash to get blessed. Nĩ kĩrĩa ndĩrenda. Ĩ no nginya ũrenda kĩ njĩra. Ndĩrenda tũtigane. Niĩ rĩu nĩ ndĩramenya wega atĩ we ndũnanjonorithia ũkĩendaga. Mami kau tangĩkua ta aciari arata akwa. Kau tangĩhana ta kavia. Aca aca nĩ ndarega. Ũrenda hoya Anupama mũhera? We nĩkĩ ũrauga? Ũmenye ũguo nĩ kwagithia gĩtĩo atumia arĩa othe metagwo nyaciara. Jukiwa General Agencies Limited nĩ aramati ũtonga megatũ na ũigĩrĩrĩki mũnene bũrũri-inĩ. Oho nĩ makũheaga maita matano ma rent ya nyũmba ciaku ta advance, magakũrengaga o kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0743 227 881. Muthuri murata akora ni muthigari witagwo Gacoka akoragwo haha Kasarani ri aranjira atiriri baboon niyo nugu, manke niyo ngima. Ona ni noguo ndĩciũĩ ũguo. Haya, manke nĩ ngima na baboon nĩ nũgũ. Koguo tũkĩgweta nũgũ nĩyo baboon. Chimpanzee nĩ kĩ? Namenya nĩ kũrĩ thakwe, nderwo atĩrĩrĩ ũcio chimpanzee nĩyo thakwe. Icokwe. Ici cikoragwo na gũkũ Congo. Congo. Kĩho kĩhana mũndũ. Kĩgwanja kĩu nĩkĩo gĩkuhĩrĩirie mũndũ. Nĩ kũrĩ nũgũ, nĩ kũrĩ nũgũ, ngima, therũ, nguyo na thakwe. Rĩu nĩ mũhĩrĩga ũcio. Ngĩtagwo cimbathe. Ũcio rĩu nĩ mũhĩrĩga ũcio. Rĩu rĩ. Cimbathe kwanja ĩhana mũndũ. Ĩyo nĩyo ngĩkuhĩrĩirie mũndũ biũ chimpanzee. Na nĩ njũru mũno nderwo nginya itigaciahingũrĩra maĩ tapu na ikora. Na kuohora bulb. Igatia ciũraga ciũka Kamau Alaneti aranjĩra atĩrĩrĩ ciohoraga bulb igatiga we gũtigĩte gwĩ thitima ũgakora gũtirĩ. Na cingagĩrĩra nginya na nĩ njũgĩ mũno ĩtaimanaga na mũndũ ta rĩu angorwo nĩ mũndũ wa wĩra agĩthiĩ kwanĩka nguo nja rĩ ĩgatonya gatwara toyo na igaikarĩra sofa. Ĩteng'ũraga nginya ngima. Cigoka igakarĩra sofa. Ĩteng'ũraga nginya irio ciĩ riko. Ĩtigĩtio kwaria. Na ngwĩciria ona rĩrĩa kũragerio ũndũ ũngĩtwĩka atĩ ta ndawa rĩ, ngwĩciria nĩcio Ũgeragio na nũgũ, wambagio na mbĩa kana nyamũ tene ta guinea pigs, ũgacoka ũka kwĩ nũgũ nĩgetha ĩnengerwo mũndũ. Mũndũ ĩni, nona tũkĩrĩ amwe na nyamũ icio. Tũrĩ amwe. No kwaria citaragia. Rĩu Njoroge rĩ, tũthiĩ ngathĩti ya nĩ wathiĩ kũigua ũthoni ndwĩkaga atĩa? Ndũrangarangagwo. Nĩ Gĩkũyũ woigire. Ũthoni ndũrangarangagwo na tũtigũkĩria hau. Na tũtiragweta nũ. No ũthoni ndũrangarangagwo. Na he gĩtũmi kĩa mũgĩkũyũ ũgĩ ũguo. Ũthoni ndũrangarangagwo. Ta rĩu we ndũngĩthiĩ kũrangaranga na haha Kikuyu. Atakĩrĩ kuo hikanĩtie. Ngathĩti ya Ya The Standard ĩrauga united by fear factor. Kĩrĩa united by fear factor, ngathĩti ĩrageria gũtuonia atĩrĩrĩ, ira mũthenya wa ira rĩ, deputy president na speaker wa bunge ya bũrũri nĩ maracemanĩtie kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karen. Karen. Karen, yeah. Ĩ, Karen. Kwa deputy. Kwa deputy. Na ngathĩti ĩrenda gũtwĩra atĩ nĩ tondũ atĩ andũ aya erĩ nĩ mendeirio guoya na makagũra. Ta reke tuone harĩa maraikarĩte, tondũ nĩ handũ itekũrigwo nĩho mũno. Page 6. Ĩ, aha hatingĩriga. Ĩ, Haha haha ti ndahamenya handũ nani. hekũriga haha. Ĩ, haha ndahamenya. Ĩ, haha obici ĩno ndĩngĩriga mũno. Rĩu rĩ, Wetangula rĩ, wa mbere nĩwe mũhiũhĩre mũno nĩ maũndũ. Tondũ kũratuĩka kũrĩa rũgũrũ rwa bũrũri rĩ, hena vuguvugu ĩretwo Tawe, na Tawe nĩ kuga nĩ mekataa, tiguo? Na Tawe ũyũ rĩ, aratongorio nĩ gavana George Natembeya wa Trans Nzoia, na kũratuĩka Tawe rĩ, nĩ nĩ ng'ania wa ng'ania ũraheana ũhoro. Tawe araheo mbia nĩ president. Nake ng'ania wa ng'ania nĩgetha rĩrĩ, atĩ nĩgetha kĩ, nĩgetha rĩrĩ Wetangula rĩ athĩo ororowe ngoro, tondũ nĩ omĩtie ngoro. Nĩ aregete hĩndĩ ĩrĩa kũreriwo atĩ ciama cia Ford Kenya na ANC nĩ irendwo ciĩ nine cio cienyewe cingĩre kĩama kĩa UDA rĩ, Wetangula nĩ aregire. Na ũmenye Wetangula nĩ endaga, nĩ ahetwo, nĩ akorwo anyitwo mbaru mũno nĩ rũrĩrĩ rwa Bukusu rũrĩa rũkoragwo nĩruo rũingĩ kũrĩa mwena wa Bungoma. Haya, rĩu Wetangula ũyũ rĩ, nĩ arĩ kĩama gĩtagwo Ford Kenya. Nĩguo. Kĩama kĩu gĩake nĩkĩo kĩarehire minister ũyũ ũtũmĩte ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ, na Susan. Nakhumicha. Nakhumicha. Ambunge nĩ mokanĩte matongoretio nĩ mheshimiwa Babu Owino, makauga nĩ mekũrutũrũra Nakhumicha. Rĩu nĩgetha ndagakĩrutwo, gũgatuĩka atĩrĩrĩ, tokorwo nĩkĩo Wetangula araguthũkĩte mũciĩ kwa deputy president gũthiĩ gũkĩmwĩra, mũndũ witũ, ndũkĩnyitĩrĩre mwena ũrĩa. Haya, tondũ ena mathĩna ma Tawe na makũrutwo kwa Nakhumicha. Twĩ hamwe nake mũndũ witũ rĩ, ena marĩkũ? Rĩu gũkũ nakuo Mount Kenya, na mũthikĩrĩrie haha wega, tondũ ngathĩti ĩtarĩirie wega biũ. Mũndũ agĩũka ũngĩthoma ngathĩti ĩno page 6 nĩ ũkuona rĩ, kũratuĩka nake deputy president rĩ, kĩrĩa kĩramũgia rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ, Ndĩndĩ Nyoro, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ these are youthful legislators, aya nĩ andũ ethĩ mena mayũ na mena ciringi, na kũratuĩka ciringi ĩyo rĩ, no kona ĩraima kũ? No noguo Tawe ĩraheo mbia, kũratuĩka ĩraheo mbia nĩ no president. Nake Ndĩndĩ Nyoro kũratuĩka ena gũtũ kwau. Araheo mbia nĩ president. Igua, kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, Aya, ũguo president rĩ, atĩrĩrĩ, hold on, my brother. Ũguo president Ruto. nĩ ũrahũrithania andũ, Kũratuĩka atĩrĩrĩ, tondũ arahe Ndĩndĩ mbia na akahe Natembeya mbia. Kũratuĩka kwĩna gĩo gĩoko. Ũguo nĩ president ũraruta wĩra ũyũ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ gĩoko, nĩ gũtuĩka kũratuĩka kwĩna kĩ, kwĩna gĩoko. Atĩrĩrĩ, akĩrĩ ng'ania wa ng'ania ũroiga, tondũ Ndĩndĩ Nyoro, mũhecimiwa mũmbunge wa Kĩharũ, nĩ akoretwo agĩcera bũrũri ũyũ kũndũ kũingĩ mũno. Na wĩra ũrĩa arutĩte kũrĩa Kĩharũ, gũtirĩ MP ona we ena mbeca iria cia NCDF tũngĩhota kũruta wĩra ũcio. Na arathiĩ na mahelikopta na mbia nyingĩ mũno, mbeca nyingĩ, Njoroge, mbeca ambunge angĩ matarĩ nacio. Araruta mbia ici kũ? Na kũratuĩka nĩ arendwo mũno. Ĩ, nĩ waigua nake Tawe. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, he is likened to a tortoise placed on a table. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩrĩrĩ, nguru wĩ metha igũrũ rĩ, nĩ kũigĩrĩrwo ĩkĩte atĩa? Yo ĩigĩte hau. Nĩ kũigĩrĩrwo ĩigĩrĩirwo nĩ Gĩkũyũ waugire, Njoroge, ũguo he harĩa mbia ici iroima nĩ nĩguo cia kũroria kwagagia athuri aya nĩkĩo erĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, gĩoko gĩkĩ rĩ, nĩ gĩa kĩndũ gĩtagwo checkmate. Checkmate nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũngĩenda mũndũ ũmwe akorwo nĩwe wĩna hinya ũcio wothe. Nĩkĩo ũraigua nginya nĩ kũrendekithio atĩrĩrĩ, ithurano cia UDA ciatua gwĩkwo rĩ, gĩtĩ kĩa deputy party leader rĩ, gĩkorwo na andũ aigana? Atatũ, atatũ, deputy party leader. Nĩgetha hatigakorwo na rĩrĩ na mũndũ ũmwe wĩna hinya wothe wa kũndũ kũmwe. Nĩkĩo kũratuĩka ũguo gwĩka ũguo nĩ kũ undermine Gachagua. Tondũ ta rĩu rĩ, nĩ kũhũra mũnene witũ. Tũthiĩ rũgũrũ rwa bũrũri. Rũgũrũ rwa bũrũri rũkoragwo na kĩ? Rũkoragwo na kaunti irĩkũ? Rũgũrũ rĩu gũkũringana Nĩ Western. Tũtikĩrĩ na gwĩte tu Western, tiga gwĩtaga andũ acio a rũgũrũ. Rũgũrũ ti rĩtwa rĩũru, nĩ Nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ connotation ici nĩ tũithũkagia. Rĩtwa rĩa andũ arĩa maikara Mount Kenya kwagĩra gĩtĩo andũ arĩa maikaraga rũgũrũ. Aca, gwĩtagwo atĩrĩrĩ, itherero na rũgũrũ. Rĩu we Tigagai rĩtwa rĩu na kwanja nĩ hate speech. Kuga rũgũrũ rwa bũrũri. Ĩni, ĩyo nĩ hate speech tondũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ mugaga andũ a rũgũrũ nĩ moka, ĩyo yagĩrĩirwo ĩingĩre Nao hate twathi speech. kwao maigaga andũ akĩ nĩ moka. Andũ a Mount Kenya. Kuga andũ a rũgũrũ, ĩyo nĩ hate speech. Haya. Yes. I agree with you. Nĩ ndeganaga na Kĩrĩa andũ. kĩngiuge, kĩrĩa tũkiuge Western for Yeah, this. nĩ nĩ Western. Haya. Twĩna Kakamega. Haya, Kakamega. Bungoma. Busia. Nĩ twauga kĩrĩa Trans Nzoia. Vihiga, Trans Nzoia. Nĩ ikagio ho na gũtuĩka ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ Rift Valley. Na Vihiga na Kakamega. Na Gĩthumo rĩu kana? Aca, iyo nĩ Nyanza, kwĩ Nyanza na kwĩ Western. Haya, Western rĩ, atĩ checkmate, atĩ gĩoko gĩkĩ gĩtirenda gũkorwo na mũndũ ũmwe toguo rĩu gũkorwo na Wetangula, kwenda gũkorwo na kwĩna ng'ania hau na ng'ania hau na ng'ania hau. Nyũmba ĩyo ĩhurunjũke. Haya, nakuo Mount Kenya rĩ, gũtige gũkorwo na one center of power. Ĩĩ, gũkorwo na hau na hau na hau. Kũu nĩ kũhurunja andũ. Na nĩgĩo nĩ gĩoko, kũu nĩ kũhurunja andũ, Njoroge, na hĩndĩ ĩrĩa mwahurunjũka ta mai ma therũ, mwaga ũrũmwe, hau nĩho mũka hau nĩho mũgeka atĩa? Rĩu nĩkĩo kũroria atĩrĩrĩ, kana nĩkĩo athuri aya maracemani. Maracemanĩtie na Njoroge, reke twarie ma, ĩtwarie ma ĩrĩa ĩtagwo ma. Gĩkũyũ augire kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwĩ hamwe na mũnyitanĩte, nĩ mũkũhota kũhũrana na thĩna ũrĩa mwĩ naguo, na mũmenye nĩ kũrĩ mbara cia nyũmba na cia mũhĩrĩga. Andũ aitũ, nĩguo he maũndũ marĩa mũbatiĩ gũkorwo mũnyitanĩte mwĩ hamwe ta andũ arĩa maragia na maiguaga rũthiomi rũrũ, nĩ tondũ wa interest cianyu. Ira ndĩrakuirwo nĩ mũndũ wa Uber na araheire ndeto nyingĩ mũno. Bas. Tũraririe mũno na mũthuri ũcio twĩ jamu-inĩ, nĩ aranjĩria maũndũ maingĩ mũno ma rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ, tondũ niĩ thikũ ici ndĩreka ta uge waku gũthikĩrĩria, ta njĩra kũrathiĩ atĩa, mũraigua atĩa? Ĩĩ, mũrona atĩa? Njoroge, ĩ nĩ ũĩ taũni ĩno biacara cia Gĩkũyũ nĩ nini mũno? Ndikana nĩ ũĩ ũguo? Atĩ? Andũ arĩa mena biacara Agĩkũyũ Nairobi nĩ anini mũno. Biacara nyingĩ rĩu ona nĩcioetwo nĩ andũ a rũrĩrĩ rwa rĩrĩ na ĩno ti tribalism, a waria. Waria nĩo mena biacara iria nene mũno gũkũ Nairobi. Haya, matũra maya me haha tũrigicĩirie, andũ arĩa maraikara nyũmba icio tondũ nĩ cia goro mũno nĩ a kuma South Sudan. Inyuĩ mwathire kũ? Ndiũĩ. Nĩ ngwĩra Simon Kibia mwethe. Haya, tũthiĩ page 2. Tũtakĩrĩkanĩtie na Wagacagua na Wetangula. Rĩu gwagĩtuĩka maragĩcamanĩtie kwĩyũrania tũkũrora nakũ. Na nĩ twaigua hena gĩoko. Ĩĩ. Tondũ Gwatuĩka nĩ mbeca kũrarĩ ici, mbeca ici ona kana hinya ũrĩa Natembeya naguo ti wa gavana peke yake, hinya ũrĩa Ndindi Nyoro enaguo, tondũ Ndindi Nyoro kũratuĩka wĩra ũrĩa araruta gũtirĩ mũmbunge ũngĩhota gũkinyĩra ikĩro icio. Gũtirĩ mahelikopta mau na mbeca. Nona nginya ũrĩa arutĩte anyoroketie gwake kĩharũ rĩ, kũratuĩka ona ũngĩheo mbeca cigana ndũngĩhota kũnyorokia ũguo Narĩ gwaku. Korwo narĩ korwo mheshimiwa Ndindi ũtanathiĩ mũno na kũu nja rĩ, ũithĩrani gũkũ gwitũ basi. Atĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ, ĩ tondũ ũrakĩona tũbeca rĩ. Ĩ, gwatuĩkire atĩrĩrĩ, ona kuo no aratindĩkwo atige gũthiĩ kũu, rĩu kĩanjiri gũthiĩ nja wa kĩharũ. Ĩ, nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nona haha haitũ ta ha Nyandarua ũguo, tondũ tũrigainie na hau ũguo, Kĩrĩnyaga ũguo, Nyĩrĩ ũguo, Kĩambu ũguo, akahiũkĩra kuo tondũ agagĩtiga agĩka o kaũndũ hau, agagĩtũtigĩra kanyamũ atanagĩgatwara kũraihu. Tũthiĩ page 2. Nĩ wanyita ũrĩa Ndanyita ũrĩa ndĩrakiuga? ũrauga. Ĩ, mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Tũthiĩ page No 2. nĩ twakĩigua atĩ andũ acio maraheo mbia nũ? Nĩ gĩoko. Gweta gĩoko gĩkĩ, nũ ũrahe Ndindi mbia na Kĩretwo Natembeya? gĩoko. Tũgĩthiĩ page 2. Haya, rĩu rĩ, rũhonge rwa kũhũrana na commission ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri ĩtagwo East, ĩtagwo rĩrĩ Ethics and Anti-Corruption Commission of Kenya. Nĩkĩ meka? Mahete mũndũ ũgwĩtwo gavana wa mbere wa kũrĩa kaunti ya Murang'a, Mwangi wa Iria, na his spouse. Spouse nĩ mũtumia wake ngwĩciria, I suppose, eh? His spouse yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ mũtumia, tiguo? Ĩĩ, spouse nĩ mũtumia aretwo Jane Waigwe. They have and up to today morning. Nginya Morning, rũcinĩ morning, rũrũ. rũcinĩ rũthiraga thaa cigana? Eh? Rũcinĩ rũthiraga thaa 5. Thaa 4 ũguo imere itĩka. Ĩĩ, mathiĩ metware nginya kwa DC, kwa EACC. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mandũ macokio ciũria, macokie ciũria ciĩgiĩ ungumania wonekire gatagatĩ ka mwaka wa 2014 nginya 2015. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana wa kũrĩa Murang'a. Ĩĩ. He ciũria arendwo agacokia kwa EACC. Ĩĩ, na na megũka na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Patrick Kagumu, Jane Wanjiru, David Maina na David ma, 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 Mama na Solomon Mutura na Peter Muturi. Wa Gĩthĩnji. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mĩaka igana? Mĩaka 89. Mĩaka 89. Ũguo Actually nĩ kaũndũ 10. ka mũingĩ no gakinyĩrwo. Actually nĩ mĩaka 10. Aregire kũrio ciũria hĩndĩ ya Uhuru nĩkĩ? Atĩrĩrĩ Kamau, ũthuthuria nĩ ũtĩkaga time ngĩciria. Okay. Kũratuĩka nĩ mahũthĩrĩte mbeca itagĩrĩire na njĩra ya njũru ciringi milioni 490. Tũthiĩ page 3 na nĩ kanitha. Ĩĩ, ĩĩ. Kanitha wa Catholic nĩ maretĩkĩrire kũhinga mĩciĩ ya ciana, ciana ithiĩ rĩrĩ ũrĩa kũrendwo, ikarerwo ta rĩu ũkoya mwana kana ngoya mwana irererwo mũciĩ. Kanitha wa Catholic nĩ ũrĩ ciana 50,000 na 45,000, 45,000 cikoragwo cikarĩte mĩciĩ-inĩ ĩyo, na maraigire nĩ cigũcokerio citwarwo tu family and community based care. Ũhoro ũcio waheanwo nĩ outgoing chairperson of the Kenya Conference of Catholic Bishops, Martin Kivuva. Archbishop Martin Kivuva araugire nĩ metĩkĩra, kanitha nĩ wetĩkĩra na wahĩmbĩria ũndũ ũcio, mwana mathiĩ makarererwo mũciĩ, mehere children's home. Hau kĩanda aini nĩ atongu rĩu. Kamau. Nĩguo music producers, angĩkorwo producer wa rwĩmbo nĩ ahe mbeca. Na Karanja mũini. wa Meki nĩ producer. Na mũini. Na aini. Aini mena mbia mũno, angĩkorwo he mũini wĩna thirĩ waku mũrandũre. Nĩ mekũgaĩrwo ciringi mirioni 17. Nĩgũtũmĩrwo mũndũ merĩ. Aini mena mbeca itahana. Kenya, the Kenya Association of Music Producers, KEMP, has announced the disbursement of 17 million shillings royalties to its members for the first quarter of 2024. Ĩĩ, we Njoroge ndũngiuga atĩ aini matirĩ na mbia. Kenya ũrĩa kwĩna aini aigana? Ũraringana arĩa makĩrĩ kĩama-inĩ kana? Kĩama-inĩ tũraria ũhoro wa aini makĩria ya 20,000. Nĩ acio megũtũmĩrwo milioni 17. Ĩĩ, aini mena mbeca ũmũthĩ. Ĩĩ, mekũgana wega ĩ. Ĩ, aini. Music producers. Kwanja citũmĩtwo ũmũthĩ na nĩ Tuesday. Ĩ. Na ũhoro ũcio twaheo nĩ rĩrĩ, nĩ mũirĩtu ũrona haha etagwo Angela Ndambuki. Ĩĩ. Nĩ ũratarĩria nginya ũrĩa cigũtũmwo. Nĩwe chairperson wa Kenya Association of Music Producers. Taigua, tathikĩrĩria haha. 17 million, this is how it will be distributed. 9 million will be allocated for general distribution. Yes, 9 million. And 8 million for scientific distribution. Scientific nĩ ĩrĩa rĩu mekĩte mathabu makona rwĩmbo rwaku rũthakĩtwo maita maigana. Ngwĩciria general distribution nĩ aini othe magaĩrwo kĩndũ. Ndiũĩ, by the way, ndiũĩ ĩratarĩria atĩa, no nyende kũigua mũndũ ũngĩtũtarĩria wega. Na ũmenye aini bado nĩ maheagwo mbeca nĩ Prisk. Na ĩno ĩngĩ. Ĩno ĩngĩ. MSK, MCSK. MCSK. Aini rĩu me mbia, me sawa. Kangĩtangĩthondekwo gĩkundi kĩmwe kĩa othe makorwo me hamwe, mbeca ciũnganio handũ hamwe na aini magaĩrwo othe. Thĩna wao nĩ kwaga kũiguana. Na aya anini kwaga kũhe arĩa akũrũ gĩtĩo. Waina rwĩmbo rũmwe nĩ ũrenda kũigananio na Kariũki wa Kĩarũtara, Na ũrenda hĩndĩ kũigananio na Mingi Mingi. Na hĩndĩ ĩyo waina rwĩmbo na ndarama cia kompiuta Liveroli, weciria rĩu we nĩwe ũriugaga bypass. Rĩu tũtikathiĩ bypass tondũ wĩ superstar wa rwĩmbo rũmwe. Kana ũkaina o nyĩmbo ciĩrĩtwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ĩĩ. Ũkaina nyĩmbo ciene atĩ rĩu wĩ superstar, rĩu ũgũtũnyarira ĩ, superstar nĩ yoka, superstar nĩ yaingĩra bypass. Mũini wĩ gatũ wa rwĩmbo rũmwe rwene nĩ oka. No nona mekũgĩa na mbia. Tũthiĩ page 8, tũthiĩ page 8 tũrĩkie. Wamathekerera nĩkĩ na mbeca icio? Ndiramathekerera, tũthiĩ page 8 tũrĩkie. Page 8, sawa Njoroge. Kũratuĩka kwĩna waganu mũkĩrũku. Kũ? Gũkũ Kenya kũrĩa gũthiaga gwĩkwo massage. Haya. Ta tũhe ndeto ici cia massage na waganu. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩ andũ mararikurutwo airĩtu anini makaingĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ sex slavery. Na maroima kũraihu. Na ti a gũkũ Kenya. Amwe maragĩrwo kuma Uganda. Ta rĩu he ũmwe ũrokire ndoĩ gĩthũngũ ndoĩ gĩthweri. Oyo kĩganda kĩao. Ndamenyaga ekũ. Na akĩrwo kũheo mũcara wa 10,000. Agĩgĩtĩkĩra tondũ Ũngĩthiĩ na gũkũ Uganda wĩra ũroka Kenya rĩ, wonaga ta nĩ ta Tarĩ mũndũ wĩ wathiĩ Kenya. London. One Wathiĩ ũgĩthiĩ London, rũraya, yeah. monaga ta moka rũraya. Ehe, tũhe ndeto Rĩu ici. Kũratuĩka waganu ũrĩa wĩ kũu na nĩ iria ci gũkũ taũni-inĩ, makĩria gũkũ Nairobi, kwĩna waganu mũingĩ mũno. Ũguo nyũmba ici cia massage nĩ waganu Ĩĩ. Na ĩretwo rĩrĩ Na ti ciothe. Sex slavery. Na kũratuĩka nĩ nona gũkũ Nairobi kũrarehwo andũ acio matarĩ a Kenya, na gwatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ irahũthĩrwo na slavery na ũkombo. Mũndũ ũcio akarutwo kwao no akakũrutagio wĩra wa waganu gũkũ, na ti massage areka. Massage nĩ ĩkagwo normal, no nĩ kũrĩ andũ angĩ ĩrahũthĩrwo waganu. Waganu. Ta rĩu kũratuĩka ũhoro ũyũ ũrahithũkire nĩ ũndũ wa cira wa igoti-inĩ wa mũndũ ũretwo Hanifa Nyanange, wahingũrĩte massage parlour kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩ Ngara gĩtagwo Grace Villa. Nĩ gwacokire gũkĩmenyeka ũrĩa ekaga, na nĩ thutha wa gũkĩria airĩtu aingĩ mũno kuma Uganda na akamarehe gũkũ na marori amahithĩte, agacoka akarega kũmarĩha. Magacoka andũ acio magekwo atĩrĩrĩ, it turned out that the work was not just massage. Kwarĩ na maũndũ mangĩ. She demanded that whenever they massaged a client and they become sexually aroused, they were supposed to do whatever the client wanted. Ũguo nĩ kuga atĩa? Tũtigũkĩria hau, nĩ manyita. Matinanyita gĩthũngũ kĩu. Ah, hau ndigũkĩria. Njoroge. Eh? Ũrarega gũtaũra nĩkĩ? Gũtaũra? Ah, good, nĩ tũthome ka kĩrĩa The last gaka one. wendete, ĩ The ka last Business word. Daily. Ah, ĩ nĩ thoma the last word. Na njogu wa Mebli Motors geithĩka. Wanjĩra tondũ nawe wĩ mũini, nĩ ũinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Don't Stop. Hau nĩ ũramenya no mĩtĩ ĩrĩ. Nĩ gũtũmĩrwo. No 2000. Njũrĩria kĩamami, kĩamami nĩ Njoroge James Makũmbĩ. Njũria Njoroge James egũtũmĩrwo kĩ? Onake no ngari no ngemwe na meri. Mena mbeca. Ĩ Aini rĩ, aini nĩ meyũkĩrĩrie mũno. Aini nĩ andũ mena mbia mũno. Mũthĩ nĩ megũkorwo na mbia. Rĩu rĩ, tuone last word. Yes. Nĩ ciugo ciarĩtio nĩ Bill Gates. Bill Gates nĩ mũhũri biacara wĩ gatũ, nĩ investor na nĩ mũteithia wa thĩni, philanthropist, nĩ mũheani. Aroiga atĩrĩrĩ, how you gather, ũrĩa ũcokanagĩrĩria, manage, gũtabania, and use information kũhũthĩra ũhoro, will determine whether you win or lose. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ũmenye kana we nĩ ũkũhotana kana nĩ ũkũhotwo. How Ũrĩa you ũhũthagĩra gather, information, manage and use information will determine whether you win or lose. Koguo twahe andũ twahe andũ information. Koguo ona ndĩgũmaka moya information atĩ nĩ twamarehera information. Rĩu ũrĩa mekũhũthĩra information ĩyo twamahe rĩ, Will determine kana rũciũ nĩ magakorwo na umithio kana kana matigakorwo matigakorwo na naguo. Umithio. Na kwĩragwo information is power. Power. Mũndũ ũĩ ndahana ũtoĩ. Ũrĩ kũmenya kaũndũ rĩ, ndũhana ta ũto ũtoĩ. Ta rĩu mũthĩ tũtiamenya tũmaũndũ tũigana ũna, na nĩ ndĩrenda tũmenye mangĩ maingĩ megiĩ kũigithia. Nĩguo. Tũgũthomithio gĩthomo gĩa kũigithia nĩ Mr. Kamau wa kũrĩa Dhahabu Lands Limited. Ĩ mwarĩkia kwendia mĩgũnda na Peter Kamau Tũkwendia mũno wa harĩ Dhahabu hena kũndũ Lands kwega rĩ. mũno. Niĩ nani ngũcoka haha na mũndũ wĩtagwo Gigi Kagombe. Gigi Kagombe nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ South. Na tũgũ tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ, na nĩ ũnjirie ndĩngũrĩrie kĩũria kĩa ũhoro wa macani. Rĩu nyere ndĩ na karamu nĩ ngwandĩka. Macani Nĩ mathiru, ĩ. Ũhoro wa legal fees, eh? Legal fees Tondũ iria araugire cia andũ arĩa maraigaga matetagĩra KTDA. Araugire atĩ arĩmi matigetĩkĩre marengwo mbia cikarĩha mawakiri. Asante. Rĩu koguo kĩũria kĩu ũngĩnjũrĩria nĩ ngũkena. Ũmũthĩ woguo ũthiĩ siasa i. Ĩ mũthĩ reke thiĩ politics. Sawa. Yes. Na Gĩkũyũ augire ũthoni ndũrangarangagwo. Ndũrangarangagwo na tũtirakĩria. Very good. Experience the coastal bliss with